Good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching us from. Orĩngĩ no nĩ tabarĩra ya Ũmĩrĩria Show, nĩ wanyu Sandy Muigai. Mũthĩ ndakũrehera mũgeni na ndakena mũno nĩ tondũ ona arũme kana mũhĩrĩga wa Ibrahimu nĩ ũreyumĩria mũno gũkũ gwitũ na magĩtũrehera ng'ano ciao. Nĩwe mwana wa kahĩĩ rĩngĩ nĩ ahinyagĩrĩrio mũno na agakirĩra o kũrĩa thĩinĩ, na nĩndaigua ngenete mũno nĩ tondũ nĩmeyumĩrĩtie kwĩyumĩria. Na twĩna mũgeni na nĩ ndĩrenda anji introduce nĩgetha atwĩre marĩtwa make na agĩtwĩre aciarĩirwo kũ nĩgetha atũrehere rũgano rũrĩa naruo. Karibuni sana. Hey, Karibu sana thank you gũkũ very much. Ũmĩrĩria Show. Ndakena nĩ gũkuona. Yes, wĩigue wĩ mũciĩ. Ĩni. Ndĩrenda ũgeithie andũ arĩa mere marĩtwa maku mothe na kũrĩa waciarĩirwo. Mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show, nĩndakũgeithia wĩ mwega. Niĩ haha marĩtwa makwa njĩtagwo Wambũgũ Bernard kana Bernard Wambũgũ wa Kariba. Kũrĩa mwena wa Facebook kana social media nĩ Wambũgũ wa Kariba. Na gũgĩciarwo ndagĩciarĩirwo thibitarĩ-inĩ, no kĩinũkio ndainũkirio kũrĩa gwitũ Kangĩma, handũ hetagwo Koimbĩ. Na ngĩgĩciarwo nĩ aciari akwa Susan Wairimũ Kariba na Peter Wambũgũ, Peter Kariba Wambũgũ. Na ndagĩciarwo ndiagĩciarirwo ndĩ wiki, twaciaranĩirwo na ciana ingĩ, tũgĩciarĩrwo na airĩtu atatũ na niĩ rĩu ndĩ mwanake. Koguo no akĩigua Sandy gwitũ nĩ niĩ kĩmwana peke yake. Alright. Ngĩtirĩrĩire airĩtu aya. Yeah. Na nĩndagĩũka nĩguo twarangie. Wambũgũ wa Kariba, Ĩĩ. ũgĩtwĩre atĩrĩrĩ, nĩwaciarwo na nĩwarerwo nĩwakinya gũthiĩ cukuru, wathomeire kũ? Ha gĩthomo ngwĩciria thukuru iria thomete Sandy, ingĩtua nĩ gũcitarĩria ingĩ ona ndiciririkanaga tondũ ndigĩkoretwo ngĩthomera handũ hamwe. Na ona kũrĩa ndagĩciarĩirwo gĩcagi, ndiakorirwo ngĩthomera kũu mũno. Ngwĩciria ndathomire o kĩrathi kĩa mbere na natharĩ na gĩa kerĩ. Na o ta ũrĩa kĩũĩ mũtũrĩre ndũkĩagaga matebeba Nĩguo. na gũtiagaga makũmbĩ ma mũtũrĩre. Nĩgwagĩũkire gwĩ nginya hĩndĩ mũthee wakwa magĩkĩaga kũiguithania mĩario na mũkũrũ. Mami agĩkĩona nĩ wega gũkĩmweherera nĩ ũndũ wa thayũ wake Nĩguo. na nĩ ũndũ wa thayũ wa mwena ũyũ ũngĩ. Na mami akiumagara tondũ kĩrĩ o kamwana kanini rĩ, nĩgũkĩndiga. Aca. Ithuĩ tũtigũgĩtwarana nake. Na akĩnjoya hau nĩ twagĩthire o Mombatha. Na twakinya Mombatha nĩ ndaingĩrire thukuru na my aunt, sister ya my mother, ũngĩ wĩtagwo Warũgũrũ, arĩ kũrĩa Magongo Mombatha. Nĩ atũnyitĩrĩire mũno twathi Mombatha. Na gĩkĩonia mami kũrĩa gũkĩrokagwo. Nĩguo. Nĩguo mũtu ũgakĩoneka. Na nĩguo nyũmba nayo ĩgakĩrĩhĩka tondũ nĩwona rĩu twagĩthiĩ ũkombori-inĩ. Nĩguo. Na mathe ĩkĩũmĩrĩria, ĩkĩnyitia biũ, ĩkĩndwara cukuru. Nĩwakĩmenya hĩndĩ ĩyo gatene thukuru citiarĩ goro mũno. Nĩguo. Ona gũtuĩka mbeca nacio itionekaga na ihenya. Rĩu niĩ ngĩkĩingĩra cukuru wa Magongo, o kũu o kũu Magongo. Ngĩthomaga kĩrathi gĩa kana na gĩa gatano. Kumagia hau rĩ, Mombatha reke twarie ma. Na mũndũ wĩ Mombatha andũ aingĩ no makwĩre. Percentage nyingĩ ya andũ arĩa me Mombatha nĩ mageragĩra thĩna mũritũ mũno, na maica maritũ mũno. Tuga tũharũrũke maĩ-inĩ. Ĩĩ, andũ nĩ mendete mũno. Okay, Mombatha rĩ, gũthondeketwo kũrĩ gwa ikeno. Mũthiĩ mũhũthĩre kĩrĩa mũthũkũmĩte mũcoke mume mũcoke kwanyu. Rĩu mũgathũkũme. No ũngĩthiĩ kũrĩa wĩrĩgĩrĩire atĩ rĩu niĩ ngwambia maica makwa gũkũ. Maica nĩ maritũhaga mũno Mombatha. Tondũ gũtikĩrĩ mĩonere ĩyo. Okay, ngwĩciria kũrĩ andũ angĩ rĩ, nĩ makĩonaga ta kũrĩ mĩonere ya mbia, kũringana na ũrĩa mũndũ akĩ. Nĩũĩ harĩa ũkĩrereirwo nawe rĩngĩ no ũgĩkorwo rĩngĩ harĩ o mĩanya ũrona, ithuĩ tũtara, ithuĩ tũkaga Nĩguo, tũtangĩona. nĩguo. No gwĩ thĩna mũingĩ mũno Mombatha. Na twagĩikara Mombatha rĩ, my mother nĩ akirire akĩona kũndũ gũkũ rĩ, tondũ thukuru no tũrakĩrĩha tũbeca tũnini. Na tũbeca tũu rĩngĩ nĩ tũrakinya tũkaga. Mwana nĩ arenda kũrĩa oro mũthenya. Rĩngĩ nĩwamenya rĩu wĩra ũcio rĩu marathũkũma nĩ wĩra wa cibarũa, nĩ mũthiĩ mũrũgame kambuni-inĩ ta ũrĩa industry ĩrĩa gũthiagwo. Ũkoywo arĩa mekuoywo, aya magatigwo. Ona rĩu watigwo na rĩngĩ ira ũrarĩhĩtwo 200 kana 3 Nĩ mathira. Yes. Rĩu wonaga kinya handũ mũico wa mweri mbeca cia nyũmba ikaga. No nĩ ngenagĩra Ngai tondũ ndigwĩciria he hĩndĩ tũrĩ twahingĩrwo nyũmba. Ũcio mũciari nĩ erutanĩirie mũno. Na nginya ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩ we na mamu wanyu tu. Hĩndĩ ĩyo twĩ na mami. Ciana ici ingĩ ciatigwo tondũ nĩ ng'ima. Ciatigwo No warĩ cũcũ. kanini. Ĩĩ, rĩu niĩ nĩ ndarĩ kanini. Aya nao nĩ agima nĩ marathoma. Nĩwona, na rĩu rĩ, magĩgĩthomaga rĩ, nĩwamenya mũciari agĩgĩtua nĩ kwehera mũciĩ, ndegũkiuga atĩ niĩ ndehera. Nĩguo. No gũkĩra gũkĩra mũgakora nĩ athiĩ. Nĩwanyita mũciari agĩkuaga kĩrĩa arona nĩgegũthĩnĩka mũno angĩthiĩ. Yes. Rĩu nĩ akĩonire nĩ ngũthĩnĩka mũno tondũ ndĩkĩrĩ mũnini na agĩkĩngua na tũgĩgĩthiĩ Mombatha ĩyo na agĩkĩũmĩrĩria biũ akĩnyitia biũ agĩthũkũma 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 no gũtirĩ kĩndũ kĩrahota kũigĩka. Ndarahota kũnyita kĩndũ na guoko ũguo atĩ ngiuga gĩkĩ nĩ ndeigĩra ĩ no ngũrĩre mwana wakwa kĩna kana kĩna nĩ gĩa kũrĩa nyũmba ĩrĩhwo ũguo. No nĩ aikarire handũ akĩona atĩrĩrĩ ta hatarĩ na future. Nĩ mũciari nake no mũndũ ũrakĩona haraihu akĩona haha anga hatirĩ na future na mwana ũyũ rĩ nĩ aragimara na akĩgimara rĩ o ũguo aroka akũrĩte rĩ harĩ ona maũndũ nake arenda gũkorwo agĩthoma kwĩ mũciari na maũndũ marĩa arathoma kwĩ mũciari rĩ ti ũrĩa mũciari arastruggle. Wanyita nĩ maũndũ marĩa harĩa mũciari arona mũciari nĩ arathiĩ wega mwana ũcio akorwo akĩ no rĩu mwana ũyũ angĩbuata ũrĩa mũciari arastruggle onake agĩkĩgimara ariugaga ona mami nĩ astrugglĩte oro ũguo. Wanyita no rĩu mũciari nĩ arageria mũno kũhitha thĩna ũcio Yes. gũ contain we ndũkawone no bado no ũkũwona tondũ rĩrĩ nĩ ũgũgĩthiĩ rĩngĩ ũkore rĩngĩ e mũciĩ rĩngĩ nĩ wagĩtio karamu thukuru Nona ndana provide ndanahota. Wanyita no akageria biũ agathiĩ agetia mwarĩ wa nyina kana akamenya harĩa egũthiĩ kuoya kũrehere karamu no nĩwamenya ndarĩ mbia tondũ ndĩrĩ na mbeca rĩa kũneaga ũthiĩ ũkagũre Nĩguo no rĩrĩa wona rĩu nĩ oima athiĩ kũrehere karamu Koguo nĩ wamenya mama Yeah, ndauma na mbeca. Wamenya rĩu okay kũringana na ũrĩa twarerirwo rĩ ta rĩu nĩ njiguaga andũ aingĩ ũgĩkona interview na nĩ njũĩ nĩ wĩkĩte interview nyingĩ andũ makiuga ithuĩ tũreretwo na thĩna tutiĩkĩrĩte iratũ niĩ ndekĩrire kĩratũ ndarĩkia eight ngĩthiĩ form 1 angĩ makoiga ithuĩ twararaga nginya tũtarĩte. By the way Sadi ũngĩkorwo no ũkorwo wĩ witness thaa ici marika manyu rĩu okorwo rĩngĩ wĩ mũkũra kũrũgana marika ma sister yakwa nĩ hakuhĩ mĩciĩ 98% ya mĩciĩ ĩyo yarĩ na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Nĩguo nĩguo yeah, true. Gũtirĩ thĩna warĩ atĩ professional. Tondũ kwanza ciana ciaciaragwo ciĩ nyingĩ. Ĩĩ, ni ciana nĩ nyingĩ Nĩ nyingĩ. arabu rĩ mĩonere ya mbia rĩ okay tũngĩrora kahinda kau rĩ na tũkarore wega rĩ tondũ niĩ nĩ okay ndiakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo ĩ no niĩ hakwa gũciarwo ndikorete thĩna no nĩ thĩna nĩ karũgano ũguo no ũheanagwo no tũheagwo karũgano ka ũrĩa kwahanaga ndanaciarwo okay ona ndaciarwo rĩ no ndakorire kwĩna thĩna no nĩ ndakĩrĩ mũnini ndingĩakĩhotire kuona thĩna ũcio no okorwo he mũndũ hete gĩtĩo nĩ baba tondũ ona kwĩna thĩna ũcio wothe no korwo nĩ ahurũkire ndarĩ arekereria mwana wake tũtirĩ twararĩra niĩ ndikorete ũhoro wa kũrarĩra niĩ ndikorete ũhoro wa mwana ũtarathiĩ cukuru ndikorete ũhoro wa mwana ũtareka homework atĩ gũtirĩ maguta ma tawa kana ndarĩ na ibuku ndikorete na onokorwo nĩ agĩire na mũtumia ũngĩ nĩ agĩcokire akĩgĩa na mũtumia ũngĩ nowe ngwĩciria nowe makĩũranĩtie na mami no niĩ ndiũĩ no ona agĩa mũtumia ũcio ndathire atĩ akĩnyita mũtumia ũcio na akĩriganĩrwo nĩ ciana ciake. Baba athomirie ciana ciake athomirie nginya ndagĩka ya mũico kũhinga ritho ahinga ritho agĩthomithania. Arĩ mũgĩkũyũ? Ĩĩ arĩ o mũgĩkũyũ no akũu gwitũ moke matiumĩte haraihu na my mother no no ka distance. Okay. Nĩguo rĩu gũkĩendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ mĩciĩ 98% kwarĩ na thĩna koguo gũtirĩ andũ nĩ mageragia rĩrĩ yani gũcukuma thĩna piũ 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 ta warĩ na thĩna piũ no ũngĩrora andũ aingĩ nĩ maũndũ mau magereire. Nĩguo na maũndũ mau tiga nĩ mũndũ atangĩhota gũkũhingũkĩra ngoro mũtegũikara handũ ta haha mũraria rĩ no akwĩre marĩa agereire ona nĩ maritũ gũkũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano gake. Wanyita rĩu ithuĩ twakiuma Mombatha rĩ athiĩ agĩkĩaria na mũndũ ũngĩ wao gũkũ Nairobi ndikwenda kũmũgweta rĩtwa agĩkĩmwĩra ũka nĩ ngũgwethera wĩra kũrĩa ndutaga wĩra eherera thĩna ũcio wa Mombatha. Mathĩ rĩu kĩrĩa rĩu agĩthũkũmire wiki icio igĩrĩ acokanĩrĩria nĩguo rĩu tuone tigiti wa gũ rĩu gũkinya Nairobi ona tigiti wa gũka Kayore twĩ naguo tũtirĩ nĩ tũhũre thimũ rĩu Kayore na wakĩmenyaga tene kau ga 2002 2001 gũtiarĩ thimũ nĩ ũhũthĩre mbuthi na rĩu ũrĩa ũrahũrĩra rĩ nake rĩ ndarĩ koguo nake nĩ mbuthi-inĩ rĩu nĩwona rĩu nĩ ũrĩa mwatindaga rĩu mũndũ wa nduka ya thimũ ahũrwo erwo ũgetana rĩu ithuĩ twagĩkinya rĩ Ngai no agĩtũteithirie na tũgĩkĩhota gũgĩkinya Kayore na twagĩkinya tũgĩkĩamũkĩrwo no nĩ twagĩcokire kũmaka mũno tondũ thutha wa gũikaikara ta thikũ ithatũ inya rĩ twacokire kũmenya gũtirĩ wĩra twetagĩrwo. Mwoka gwĩka atĩa? Gũtirĩ wĩra mathĩ etagĩrwo no Ngai niĩ njugaga no Ngai tondũ rĩrĩ nĩ ambire gũtweheria thĩna-inĩ ũrĩa twarĩ naguo Mombatha. Wanyita tondũ rĩu mũciari ũgĩkinyĩte handũ ũkona nĩ arehe mũndũ ũngĩ amwĩra ũka ndĩrenda tũikarage na kairĩtu gaka ndĩgateithagie no kairĩtu kau nako nĩ karathiĩ wĩra no ko gatirateithia mũciari kũrĩha nyu no mũciari ũcio no aigue na ngoro ya kwenda rĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ niĩ thĩna ũrĩa ndĩragerera rĩ mũndũ ũyũ ndakagerere ndĩho rĩngĩ mũirĩtu ũcio nĩ okire agĩkĩmwĩra ndakĩrĩ na aciari kana kũhana agĩkĩmuoya ona rĩu ithuĩ nĩwe twatigire Mombatha no rĩu ithuĩ twamũtiga rĩ nĩwona ithuĩ nĩtwoka twoka twakora gũtirĩ wĩra Rĩu mathĩ rĩ akĩambia gũteithia ũcio wĩra kũrĩa araruta kũrĩa akĩmwĩraga tondũ ũcio akĩrĩ o wĩra. Mathĩ amũteithia rĩ nĩ agĩkinyire handũ agĩkĩona atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũrĩra. Akiona kũgũra nĩ ta rĩrĩ aramwĩta nĩgetha amũteithagie. Ĩĩ. We amũteithagie maũndũ ma nyũmba. Amũteithagie maũndũ make. Akahota gwĩka o akahota. Ngona. Nake rĩ aikarage nyũmba. Ehe. Wanyita? Ndanyita. No no wega tondũ rĩrĩ kũrĩa andĩkĩtwo rĩ arĩhwo rĩ nĩ ekũgũra irio tũrarĩa na tũkanyua. Wanyita? Ũguo rĩ nĩ ta okay nĩ tũrakĩrĩhwo no tũrakĩrĩhwo na kũrĩa. No which no ndũkĩrĩ ona gwa gũkoma kũu gwake. No maica manyu to kũrĩa tu. Mwĩna maica gwa gũkoma o kũu gwake. Koguo rĩ nĩ ũreka ithabu ũkona atĩrĩrĩ ona ko ndĩ wĩra rĩ ta mathĩ nĩ ekaga ithabu ũkona ona ko ndĩ wĩra rĩ no tũngĩrarĩa. No tũngĩrarĩha nyũmba. Nona na rĩu maũndũ maya no tũramona gũkũ koguo reke thiĩ niĩ ngamũteithie wĩ. Na tondũ ndakĩonete handũ hangĩ rĩ agĩgĩkĩruta. Well and good. Mathĩ ngaikara rĩ akĩona nĩ ngũrĩra tondũ ndagĩka ya mũico rĩ nĩ gwagĩkinyire handũ oro mũndũ ũcio wao agĩkiuga ciana ici nĩ ngũcitwara cukuru. Agĩnjoyanĩria na ciana ciake agĩtũtwara thukuru wa By Grace. No thukuru wa tũtwara rĩ Comrock. Ĩĩ rĩu ĩkayore. Nĩ thukuru ũcio By Grace I know that school. Ĩkayore ĩyo wa Madam Mukami mũtumia mwega mũno. Agĩtũtwara kũu. Atũtwara rĩ ithuĩ twathiĩ gũthoma rĩ niĩ ndĩrĩ o mwana mũnini hĩndĩ ĩyo ndĩ anga 4 anga ndĩ 4 na rĩu ndĩ 4 rĩ ndĩ mwana ũtarahota gũtaũkwo nĩ maũndũ no nĩ ndĩrona thukuru ĩno twarehwo rĩ tũraheo irio gũkũ kwĩna andũ marakoma gũkũ yandĩkĩtwo disabled and orphans. Niĩ ndathoma wiki ĩmwe ngĩthiĩ ngĩra mami ndigũthomera thukuru ya ciana cia ndigwa. Ũkĩona niĩ ndĩ wa ndigwa kweli sa niĩ ndĩ disabled aca. Baba akĩrĩ muoyo. Yes. Na mami yes. Na mami ndakiugĩte ndekũhota gũthomithia mami mami tondũ ndakĩambire gũthiĩ na ithuĩ ndwe ndathire na ithuĩ rĩ akĩnjũria ĩkoragwo ya children's. Ko mamu wanyu ndathiĩte kuona. Ĩhĩ mathĩ tũtiathiĩte nake tũgĩthoma. Niĩ ndamwĩra ũguo rĩ he mathĩ akĩona rĩu haha nĩ njethe mũndũ anjethere wĩra onokorwo nĩ wa maid mwana wakwa athiĩ thukuru nyume gũkũ. Na Ngai nĩ mwega no akĩonire o wĩra ũrĩa ahoire. Akĩona wĩra agĩthiĩ Kĩrĩrĩcua. Na niĩ ngĩgĩtigwo gwa tata. Rĩu ndagũgĩũka oro Sunday akĩheo oka kũnyona. Ndona. Rĩu rĩ nĩ gwagĩkinyire mũthenya ũmwe ĩ agĩũka kũnyona rĩ na agĩũka kũnyona oro Sunday ĩyo ĩyo rĩ ta akinya rĩ twarĩkania rĩ agĩthiĩ kuma rĩ akĩrwo rĩu mwana ũyũ waku ndũratiga gũkũ. Chukua mzigo wako. Umenye kũrĩa ũgũtwara kana ũthiĩ nake kũu andĩkĩtwo. Na nĩ amenya ndangĩ nginya ndangĩtĩkĩra ũrĩa mwandĩkĩte. Ũrĩa mwandĩkĩte ndangĩtĩkĩra. Nĩguo. Na nguo igĩgĩbangwo. Kũmũteca rĩu. He my cousin wĩtagwo Maina. Na he's a very good guy. Nĩ nĩ andũ arĩa mombĩtwo na kũrĩ andũ mombagwo na rĩrĩ na ũtungata thĩinĩ wao. Yaani o nĩ mathĩnĩkaga nĩ mageragĩra mbara-inĩ nene magĩteithia andũ. Nona oire gathandũkũ agĩtũteithia tũkĩringa mũkĩra wa Kayore tũtarĩ kũrĩa twathiĩ. Na nĩ hwaĩ-inĩ na mami rĩ nĩ abatara acoke wĩra agũcoka wĩra nĩ arorerwo tha ndarĩ mbeca atĩ arathiĩ ngomborere nyũmba atĩ nĩ andiga. Akĩnjĩra he mũtumia he mũtumia wa gwitũ ĩ wĩtagwo Gĩtuto nĩ erĩga kũhurũka. He harĩa aikaraga na Kayore tũthiĩ tũmwethe ona angĩgũtige kũu nyambe njoke wĩra ĩ nĩguo ngagĩũka wikendi ndĩbangĩte ngwethere handũ ũrĩikara. Na mũramwetha na magũrũ gũtirĩ thimũ gũtirĩ thimũ. No mathĩ nĩ akĩmenyete mburoti ĩrĩa aikaraga. Twathiĩ rĩ ithuĩ twagĩ oh my cousin ũcio nĩwe wamenyete harĩa ũcio aikaraga agĩtũtwara ithuĩ twathiĩ twaika twaiga ithandũkũ hau rĩ tũgĩkora ngĩti nĩ hinge tondũ ngĩti nĩ ciakĩhingagwo ithuĩ tũgĩgĩikara hau nja. Tũikarĩte rĩ nĩguo kĩatĩka oimire wa mburoti ĩyo. Na rĩu ũcio watũteithia nĩ acoka na kũu rĩu twatigwo na my mother. Kĩatĩka oka akĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ mũikara nja tũgĩkĩmũtarĩria tũgĩkĩmwĩra nĩ mathĩna marĩa tũkĩrĩ namo kũhana ũũ. Kĩatĩka agĩtuonia kanyũmba hau na makĩaria na mami akĩmwĩra ũndoragĩre mwana ũyũ nĩngũka Sunday nĩngũka Sunday Sunday ĩno ĩngĩ ngũrĩhe mbeca cia nyũmba na ndũkareke age kĩndũ. Watigwo wĩ wiki kanyũmba-inĩ? Ĩĩ na rĩndĩ ĩyo ndĩ mwana wa baĩ. Nyũmba ĩno ĩna gĩtanda? Ĩĩ ndĩrĩ gĩtanda ĩgũkĩruta kũ? Ndĩrĩ ona handũ ũngĩkomera kana kamatirisi. Twambe tũkomere ona by the way mathĩ ndambire gũcoka ahũrire ararire acokaga mandĩ gwĩtetera tondũ nĩ gwakoretwo gwakinya ũtukũ tondũ twakorire ũcio twathiĩte kũrora nĩ athamire no nona rĩu kĩatĩka nake nĩ aima nĩ aigua tha. Tuonie kanyũmba tũkĩamba kwara tũkotoni kĩara tũkotoni tũgĩkoma na macuka mathĩ nĩ akuaga macuka. Nĩatiga kuonia atĩrĩrĩ ũrĩkomaga haha. Ĩĩ mathĩ nĩ akuaga macuka ona thaa ici ona thaa ici angĩtua gũthiĩ handũ ndagagũkua macuka nĩ mũtumia mũũgĩ mũno akĩara macuka na agĩkoma wega kĩ mũthenya ũyũ ũngĩ makĩaria na kĩatĩka kĩatĩka akiuga nĩ ekũndora na Ngai agĩgĩthondeka njĩra Na niĩ ngĩgĩtigwo kũu. No ndagĩtigwo tondũ ndĩ mwana mũnini rĩ, no ngũigua tũndũ twĩho ta nyenje irakia gĩbiriti, nĩũĩ nĩ guoya. Na wĩ wiki ma ona ndũmenyerete. Waigua nyende roka. No rĩu rĩ, jirani nake caretaker nĩ arandora. Nĩ andũ ega mũno, ona gũtuĩka ndikĩũĩ kũrĩa mathire, no nĩ andũ ega mũno, nĩ mandorire wega. Na mathĩ agĩgĩtuĩka nĩ egũthũkũma, nĩ egũthũkũma. No nĩ gwagĩcokire gũgĩkinya handũ, oro mũndũ ũyũ watũruta Mombatha rĩ, nĩ oya thimũ nĩ ahũra mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo baba nĩ akoretwo agũra thimũ. Hĩndĩ ĩyo tũroka rĩu kĩndũ 204, ya 203 204. Nĩ ahũrĩra mũthee thimũ, amwĩra mwanake waku rĩ, atuĩkire cũkũra. Gũthoma ndathoma. Na ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno. Kanyũmba gaka waikara ihinda rĩigana atĩa? Rĩrĩa kũu kanyũmba-inĩ kau. Koguo ndũthiaga cukuru nĩguo nĩ ma. Ndĩthiaga mathĩ nĩ oka Sunday ĩno narĩ ha thukuru. Nĩ oka Sunday atiga mbeca cia thukuru na njethera thukuru. Rĩu ũrokĩra ũkeharĩria? Ĩni ndĩrokĩrio nĩ jirani. Ngeharĩria ngathiĩ cukuru. Tondũ ona thutha wa baba gũkĩigua ndĩ cũkũra na kĩrĩ na nĩ mũciari na nĩendete ciana ciake, no oire ngari na agĩũka nginya Kayole. No oka Kayole rĩ, akorire ndĩ cukuru. Ona andutire cukuru. Na nĩ mũthuri wa bata ũcio, arĩ mũthuri wa bata. Andutire cukuru. No niĩ wendo ũrĩa ndĩnaguo wa mami rĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra thiĩ ngaikare kĩu gĩcagi? Aca. Ndingĩgĩikara. Ta tũng'ang'ane gũkũ. Nĩ tũgũthiĩ hĩndĩ ĩyo nĩ twathire tondũ mami ndakĩrĩ kuo. No no ũgũcoka. Twathire na ndiaikarire, ngĩnina wiki igĩrĩ rĩ, ũcio niĩ ndatũmwo maguta nĩ cũcũ. Ngĩthiĩ na mbeca cia maguta ngĩoya ngari ya Nairobi. Ngĩũka Nairobi. Rĩu rĩ, okay, niĩ ndiĩriraga, ũndũ wothe ũhanĩkaga maica-inĩ makwa ndiwĩriraga, ndĩwoyaga ta gĩthomo. Nĩguo. Rĩu nĩ ndakĩoire ta ngĩgĩcoka mũciĩ, mami nake akĩona rĩu nĩ ngũgiĩka mũno. Mwana ũyũ nĩ agĩirwo mũno. Rĩu ngũcokanĩrĩria mbeca cia mweri ũyũ, thiĩ Kayole onokorwo nĩ mbeca cia gũcamũkia ndĩendagia, nyendie njikare na mwana. Na tũikare na mwana, yes. Na nĩguo ekire, akĩrĩhwo agĩgĩũka, agĩkĩoya, agĩgĩthiĩ agĩkombora kanyũmba harĩa agĩkomborire rĩ, tondũ nĩ agĩcokire tũgĩthama kũu rĩ. Rĩu rĩu ndakĩrĩ na wĩra stable atĩ aramenya nĩ arĩ na mbeca, nĩ tũthiĩ kanyũmba ka raithi hanini. Tũgĩgĩkombora kanyũmba ka mabati, kanyũmba koiraga mũno. Ona harĩa ekwĩrorera nĩ njũĩ nĩ egũthiĩ. No karĩ o kega tondũ ena mwana wake. Kanyũmba kau nĩ koiraga ũndũ twambaga kuma rĩu, kwaira twambe tũrũgame kando ũguo kwambe kure. Oi, woi. Kwambe tũrũgame ũguo kwambe kure kana rĩngĩ ũgĩkĩre kĩratathi. Na nĩ nyũmba ene ndũgĩthondeka. Nĩguo. Mwene angĩkorwo ndaragũthondekera rĩ, wona mwene nĩ aragũkirĩrĩria ona waga mbeca, etagwo Mbwa, na nĩ mũndũ mwega mũno arĩ harĩa Kayole. Ndiũĩ kana no atũire, no mburoti yake ĩkĩrĩ oro hau. Mathĩ hau nĩho ambĩrĩirie wĩra, akĩiga gatheri hau. Rĩu oiga gatheri rĩ, gatheri goka gatũtindĩka wega, niĩ ndakĩambia rĩu gũgĩthoma wega, rĩu itarĩ na wasiwasi mũciari eho. Acoka ahingũra kamũkawa haha. Ena gatheri gake. Rĩu akĩruga mũkawa rĩ, tondũ ndĩrona ũrĩa araruga. Yes. Gatheri ũrĩa ndĩrona ũrĩa araruga. Rĩu naniĩ rĩ, ndakĩrĩkia 8 rĩ, kamũira ngĩthiĩte itanarĩkia 8 rĩ, hau nĩho mũthee wakwa akuĩrĩire. Ahurũkĩire. Okay, okay. In fact, ngwĩciria twamũthikire, ngĩthiĩ next week gwĩka kĩgeranio. Ũndũ wa niĩ affectire mũno tondũ ndiarĩ mũkĩgu. Niĩ ngwĩciria mũthingi wakwa wa gĩthomo nĩguo ũtarirwo wega. Na ndiendaga gwĩcokia mũndũ, ona andũ arĩa ndĩcokagia nĩ rĩrĩ, nĩ arimũ a tene. Tondũ arimũ a tene nĩo mathũkirie mũthingi wakwa wa gĩthomo, ndarĩ mũndũ mũũgĩ mũno. No harĩa ndaingĩrĩire thukuru arimũ arĩa ndakorire, nĩo mathũkirie ũhoro wakwa biũ. Ngĩcoka niĩ rĩu ngĩambia gũtwarwo nginya gwa borithi. Nĩndegire cukuru, na ndĩrarega nĩ kũhũrwo, borithi ndatwarwo ngahũrwo, nginya ngĩmena cukuru. Nĩwona? Nĩ kwĩ arimũ makoragwo Borithi nĩcio ũguo. ciatũmire mũtũrĩre wakwa ũritũhe. Mwana mũnini tu wega, Na rĩu atwarwo borithi rĩu ndingĩ ningĩ. Advise na nĩ mũndũ wa family ũragũtwara borithi. Na aragũtiga hau ũkĩhũrwo. Wanyita? Na mũndũ ũrĩa aragũtigĩra agĩkũhũra rĩ, nĩ mũndũ tu Ndarĩ na tha nawe. tu wanyu, Ndarĩ na tha kabira nawe. yanyu. Niĩ nĩ he hĩndĩ yakinyire tambĩ na heanaga karũgano kau andũ makona tarĩ itherũ. Ngĩkinya handũ ngĩoya uniform yakwa, ngĩhitha. Na ngiuga ĩno na mũndĩ kana mũhũre kana mwĩke atĩa, ndiraruta. Na ndamenyaga hĩndĩ ĩyo thukuru tũtingĩathire, Tarĩ tũtarĩ uniform, yes. Na ndokĩra ngĩmĩetha na ngĩra cũcũ nĩ ndamĩaga. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndakoretwo rĩu ndacoka gĩcagi, hĩndĩ ĩyo ndarĩ gĩcagi, ngĩmwĩra nĩ ndamĩaga. Na cũcũ akĩnjĩra nĩ sawa, nĩ ũgũkĩmĩetha ũmũthĩ wothe ũgathiĩ thukuru rũciũ. O hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ agĩta mũndũ ũcio wandwaraga borithi. Akĩmwĩra ĩhĩ, ndegũthiĩ thukuru ĩ tondũ uniform yake nĩ yora. Ũcio akĩmwĩra tondũ ũcio mwana nĩ wana aragũkua rĩ, nĩ mũũgĩ ereciria nĩ mũũgĩ gũgũkĩra rĩ, nĩ oke tũthiĩ nake cukuru. No rĩu matiroka kũnjĩra twathiĩ cukuru gũthoma, maroka kũnjĩra twathiĩ tũgakũhoere rũtha, ũke ũikare mũciĩ nginya tuone uniform. Tuone uniform. Rĩu twakinya cukuru rĩ, ũcio agĩkinyire agĩkĩra headmaster ndoka kũhoera ũyũ rũtha athome na nguo cia mũciĩ nginya uniform yake ĩkoneka. Rĩu hau nĩho rĩu ndarĩkanirie na gĩthomo biũ, ngiuga ndigũgĩthoma rĩngĩ. In fact, tiga nĩ ũndũ ndakĩambire gũgĩthiĩ na mathĩ, ngĩgĩkorwo na mũthingi ũngĩ wa gĩthomo. Ndingĩarĩkirie gũthoma. No nĩ ngĩkiugaga nĩ wega tondũ twagĩũka Nairobi nĩ ndagĩthomire. Mũthee ahurũka nĩ twagĩthire tũkĩmũhurũkia wega. Na ithuĩ tũgĩgĩcoka Nairobi. Ngĩgĩka kĩgeranio gĩakwa wega. Na ndeka kĩgeranio ndiakĩhĩtũkire wega. No ndiakĩgũire mũno. Gũgĩkinya nĩ hĩndĩ ya gũkĩrua. Tondũ ndiugaga kũgimara ndĩgwĩtaga kũrua tondũ ona ciana cia ikamba nĩ iruaga nginya mwana ena mĩaka 5. Nĩguo. Na ndagimarĩte. Andũ kũrua nĩ maruaga. Kũgimara ona nĩ meciria. Andũ nĩ maruaga. Na ciĩga ikaneneha. No kũgimara rĩngĩ nĩ gũceragĩrwo. Nĩguo. Andũ aingĩ nĩ maceragĩrwo nĩ kũgimara. Na ndakĩrua rĩ, ndikwenda niĩ njugaga ndiendaga kwĩgwatia mũndũ mathĩna makwa tondũ ona korwo ndaciarirwo ngĩkora ndĩ wiki rĩ, itarĩ mami baba itarĩ andũ aitũ rĩ, nĩ ingĩrĩ No ũngĩatũrire muoyo. Na niĩ okorwo he andũ ingiuga ta rĩu he sister ciakwa, he Njoki nĩwe mũkũrũ, he Njeri na he Wanjirũ. Airĩtu acio reke ngwĩre tabĩ nĩ ũrĩ wakora mũciĩ andũ maciaranĩirwo matendaga kuonana nginya na maitho. Tagwo Sadi. No wega, no wega tondũ rĩu rĩ, niĩ ndingĩkĩhota wega no ũkĩnjĩrire rĩa Gĩkũyũ ngĩgwĩtaga rĩa Gĩkũyũ. No wega, no wega. Wakĩnyita? No mĩciĩ nĩ ũrĩ wakora mũciĩ andũ matiraiguana. Nĩguo. Gũtirĩ ũrenda kũmenya ũrĩa ũngeha kana hana kana Arĩire aikarire. kĩ aikarire. Yeah. No niĩ nĩ njiaranĩirwo na ciana cia goro mũno, ciana cia thahabu. Niĩ itendaga ona ndiendaga mũndũ ũngĩaria ndeto ciao. Niĩ ona korwo thaa ici no moige atĩ nĩ twaikia moko, gũtirĩ ũndũ waku tũkenda kũigua, niĩ ndingĩmaburĩmu ona kĩ. Nĩ mageranĩtie. Nĩ andũ mageranĩtie gũkũnyitĩrĩra, makageria kũnyitĩrĩra, makageria gwĩka maũndũ manene, makageria gwĩka maũndũ manene, na maũndũ maya mothe mareka rĩ, mareka no ũndũ wanyu. Tondũ rĩu rĩ, airĩtu rĩ, no mũirĩtu nĩ egũkĩhika, Nĩguo. egũthiĩ gwaka mũciĩ wake. No nĩ ũrona na harĩ o kaũndũ areka kwanyu. Exactly. Na mĩciĩ mĩingĩ rĩ, ta rĩu he mũndũ wanthekagia mũno akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nda nĩ mbathi. Rĩu ndamũria kwa ũrĩa mataiguana, akĩnjĩra nda nĩ mbathi mũndũ oimĩire harĩa akinyĩire. Ũranyita? Ĩ, nĩguo. And of course, nĩ ũroraga mĩciĩ ĩngĩ ũkona nĩguo. So niĩ ndakĩingĩra secondary rĩ, nĩmakĩnyitĩrĩire, mathĩ akĩng'ang'ana kidogo. Okay, ndikĩũĩ ũhoro wa baba agĩthiĩ kũrĩa gwagĩthire maũndũ mau ma na kũu ndiũĩ. No ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ndacokire ngĩkĩingĩra secondary ya ndĩ. Ndaingĩra secondary ndathoma form 1. Form 2 rĩ, ngĩciria nĩ wega njoke gĩcagi ngathomere thukuru ya kanjũ. Tondũ rĩu ndĩkĩrĩ secondary rĩ, na thaa ici hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ 2010. Ndĩ secondary na thaa ici thukuru ndĩkĩhana ta tene rĩ, thaa ici andũ nĩ magimarire nginya ciana nĩ igĩtaragwo rĩ. Njoke gĩca? Gĩcagi. Niĩ ngĩcoka gwĩ cũcũ. Sister akwa nake akorwo na wĩra. Rĩu nake nĩ anyitĩrĩra, rĩu ngĩingĩra kũrĩa nĩ ngũingĩra. O andũ arĩa mandwaraga ngahũrwo rĩ, nao nĩ makinya acio. kũrĩa thukuru nĩ moiga atĩrĩrĩ, twamũrehera mwana nĩ woyũ, araingĩra form 2, eke interview, ahĩtũka aingĩre form 2, agwa acoke form 1, na mũmenye oimĩte Kayore no wa Mũngĩkĩ. Nĩ mathũkia. Nĩ Nona? magũthũkĩria. Okay, nĩ ngũgĩtĩkĩrwo kũingĩra thukuru. No mentality ĩyo ya kwĩra arimũ ũcio nĩ wa Mũngĩkĩ rĩ. Nĩguo. Gũtirĩ, ndingĩkorwo na environment njega ya gĩthomo. Nĩguo, nĩguo. Ndingĩkorwo na environment. Tondũ rĩrĩ, kĩndũ kĩmwe rĩ, andũ meciragia atĩrĩrĩ, Mũngĩkĩ rĩ, ta rĩu he hĩndĩ interview ndonaga mwekaga na Ndura wa Rũingĩ. Kiugo Mũngĩkĩ kiugĩte mũingĩ. Nĩ andũ mokire Mũingĩ, nĩ andũ- mũingĩki. Mũingĩ, yani nĩ Mũingĩki, mũingĩ. andũ hena andũ aingĩ. Nĩwona? Rĩu rĩ, no andũ rĩu mathi merwo ũguo rĩ, rĩu niĩ nginya thukuru ndikũhota gũthondeka mũrata. Oi. Tondũ mũndũ ndonwo nake rĩu Wa ũcio nĩ atuĩka Mũngĩkĩ. mũũru. Yeah. Na nĩwona rĩu mentality ĩyo nĩ yekĩrwo ciana. Nginya gũgĩkinya handũ thukuru ĩyo ĩgĩtuĩka nĩ yaiywo. Makakiurĩta, makĩ, na gũgĩtuĩka nĩ niĩ twagĩbanga atĩ tondũ Saturday ĩyo tũtiarĩ cukuru no ithuĩ twarĩ kĩharo. Twokire, tũkĩingatwo. Tũkĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twoka atĩ twarĩ twakora mwarimũ hau twaga gũthiĩ tũingĩrĩte kĩrathi rĩ, atĩ twĩna tũrĩka tũinũ. Mũinũke. No rĩu rĩ, arĩa maracoka kuga mandĩ nĩ kwaiywo rĩ, no marutaga wĩra ũcio wa kwendia gakiurĩta na mabuku mau. Ona, no rĩu maroiga ũguo ĩ, nĩguo rĩu niĩ tondũ nĩnderirwo nĩndoima Kayore. Nyoka nĩ gũkorwo nĩ ũrĩa, nĩ ũrĩa. Niĩ rĩ, ndakinya handũ rĩu rĩrĩa na nĩndagĩkoretwo ndahe, nĩnda before gũkinyĩte hau nĩndakoretwo hetwo mahera maingĩ, ona he irima ndenjire rĩa rĩa aciari marutĩte mbeca rĩenjwo. Gathĩnja ĩtagwo Gathĩnja secondary. Harĩ irima ndenjire, aciari marutĩte mbeca rĩenjwo, no ndarĩenjire na ihera. Nona? He mũndũ ũrĩa ũgũthũkĩirie. Harĩ kwĩrwo tu ũguo Na nĩ wa kaũndũ kanini. family, nĩ wa family. Yeah, yeah, of course. Nona? Rĩu rĩ, harĩ irima rĩu ndenjire, na irima rĩu nĩ rĩandakaririe mũno kũmenya atĩ rĩrĩa hotheirwo mbeca cia kũrĩenja, no ndarĩenjaga nĩ gũcererwo, rĩngĩ nĩ njereirwo, rĩngĩ nĩ nyonirwo gakahĩtia kanini, rĩngĩ yani ũretherwo kahĩtio na gatarĩ ho. Nona arabu rĩ gũgacoka gũgakorwo rĩrĩ kũrĩ arimũ marĩ ũru na family ĩna. Yes. Kwang'ania mwana ũyũ nĩ wa kwang'ania. Kana oimĩte kwang'ania. Aikaraga Kayore no one. Aikaraga Kayore athiĩ Kayore rĩ oimĩte akambia gũchunguza background yaku. So niĩ ndaikarire handũ ngĩnoga na ngĩra cũcũ cũcũ akĩambia gwĩtwo cukuru mũno na no ndĩrona nĩ mũkũrũ no arahinyĩrĩrĩka nginya gũtembea aratembea agĩikaraga thĩ nĩguo oke akĩigue. Niĩ ngĩra cũcũ atĩrĩrĩ reke njoke Kayore ũyũ marakiuga ngethe thukuru niĩ bata wakwa nĩ ndĩkie form 4 tondũ nĩndendaga mũno mũno kũrĩkia form 4. Cũcũ agĩkĩnjĩra nĩ sawa ona cũcũ nĩ atũnyitĩrĩire mũno harĩa arĩ onake ahurũke ũhoro ahurũke na thayũ tondũ nĩ mũtumia wa goro onake mũno. Amen. Etagwo Njoku wa Wambũgũ no nĩ akĩhurũkire. No onake nĩ ageririe mũno gũtũnyitĩrĩra nĩ okire cukuru mũno nĩ ageragia mũno kũndetera kũrĩ arimũ ndaga kĩndũ nĩ angũragĩra ona ndiatindaga ngĩra mũndũ. Nĩ ũndũ niĩ ndacoka kwĩ mathĩ rĩ ndacokire rĩu ngĩingĩra thukuru ĩrĩa ndarĩkĩirie St Bernard. No rĩu nona rĩu nĩ ndagĩa na environment rĩu ya Kayore ona niĩ Kayore ũcio nderwo nĩ wanyingĩra rĩu ndakĩigua ndĩkĩrĩ wa Kayore njikare ta andũ a Kayore na ndakinya Kayore rĩu ngĩiguane na andũ a Kayore na nginya ũmũthĩ Kayore ndigwĩciria nĩ andũ anini mũno ngwĩciria area ĩrĩa ndanaikara rĩ nĩ andũ anini mũno matanjũĩ. Umagia hau rĩ ndagicoka hau rĩ ndacoka gũthoma rĩ ngĩkĩona atĩrĩrĩ ona niĩ no njethage tũbeca twakwa tondũ rĩrĩ aya tũragĩcera nao marakĩona tũbeca. No rĩu rĩ ndona njĩra iria marona nacio tũbeca nĩ cia kũiya rĩ maraingĩra ngurubu njũru kĩrĩ niĩ ndaingĩranire na ngurubu ya kwendia maĩ. Rĩu niĩ itarĩ cukuru ngĩoya mũgogoteni nĩ kwarĩ thĩna mũno wa maĩ. Ngĩre maĩ rĩu nĩwaigua 208 hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire maĩ biũ 2012 2012 2012 hĩndĩ kwagĩire maĩ biũ kwagĩire maĩ biũ hĩndĩ ĩyo nĩtwendirie maĩ mũno na niĩ ngĩkĩingĩra wĩra wa kwendia maĩ mũtumia akĩnyandĩka hau mũithĩramu no nĩ ndĩrakĩmwĩra niĩ ndĩũkaga ndoima cukuru na nĩ ndĩcokaga ngoka wikendi. No no igua mbeca ici ti atĩ ndĩrathũkũma ndwarĩre mami. Aca. Nĩ ciakwa no hĩndĩ ĩyo ndiũĩ kũnyua njohi ndiũĩ raha ndiũĩ kĩ nĩ tũbeca twakwa thiĩ ndĩe tũchipo harĩa tũbanjia na ngwĩre ona nĩ kaba maica mau tũkeki hau tũkeki ona nĩ kaba maica mau na gũtikĩrĩ kĩndũ ũraga. Nĩ gwagĩkinyire handũ gĩkĩrĩkia cukuru tondũ rũgano ndũgĩkĩhota kũrũheana ruothe. Nĩ gwakinyire handũ gĩkĩrĩkia cukuru gĩka form 4 na harĩa ndekĩire form 4 noho ndambire gũikara kwendia maĩ. Ngĩkĩendia maĩ hau ngĩonia njeci ya hau ũrĩa maĩ mendagio na he mwanake ũngĩ kwĩra ũkoragwo harĩa Nyamavira wĩtagwo Kevo ngĩmuonia mũndũ ũrendia mũgogoteni akĩgũra mũgogoteni na agũra mũgogoteni rĩu hau nĩho twambirie gũikara. No tũtanaikara hau rĩ ndacoka mwena ũrĩa wa koma rĩu no ndĩrathiĩ gũcera na kũrĩa no andũ anyu nĩ anyu nĩguo ndũngĩmamena ona kũngĩthiĩ gũthiĩ ona warakara hanini ũthiĩ ũkamacokerera no nginya mohere no nginya wĩrute kuohagĩra hingo ciothe na nĩ ndĩrutĩte kuohagĩra tondũ rĩrĩ nĩ njũĩ hingo ciothe rĩ ndũngĩhota gũikarania na andũ ũrĩa marenda nĩguo no ũngĩhota gũikara ũrĩa arenda ndagĩka icio nini mwĩ nake rĩ no ũthiĩ na thayũ mũingĩ nĩguo kana ũrĩa ũkamũhe thayũ ũkehe thayũ ũkehe thayũ ũgathiĩ. Ngĩgĩcoka na kũu na no ndĩragĩcoka kũrĩ andũ aitũ na nĩndĩmendete biũ na ndirĩ ũru nao niĩ na nĩndĩmendete ona ndanaikara kwao na thutha ũyũ nĩguo ndakĩonanire na andũ hau makĩrĩ na kawoci arata akwa hau nĩho ndakĩhandire rĩu ngĩhanda hau rĩu ndakĩrĩkia cukuru rĩu niĩ ndagĩthambia ngari 2012 ĩyo tondũ nĩguo ndarĩkia cukuru rĩu ka mũico mũico biũ ndarĩkia cukuru 2012 rĩu ma December nĩguo ndaingĩra car wash ndambia rĩu wĩra wa gũthambia ngari twagĩthambia ngari na arata akwa rĩu ndakĩona rĩu ndikĩgĩimarire ngĩinũka gwitũ na karumu nĩ kamwe rĩu nĩmenya ũrĩa ngũikara ngĩamba ngĩoya kazini ũcio wakwa ũcio watumagarĩtie na ithandũkũ tondũ akĩrĩ oroho ngĩkĩamba gũikara gwake no rĩu ndaikara gwake rĩ nake nĩ mũndũ mwega rĩu niĩ ndakinya harĩa kawoji nĩndakĩonio kũnyua njohi. Woi. Ndakĩnyua njohi na ũkĩrĩ na tũbeca twaku ona ndũrĩ na tũbeca no hau nĩ ũrakĩona mbia. Yes. Tondũ rĩrĩ ithuĩ twagĩthambagia ngari we wathambia ngari iria ũgũthambia mbeca nĩ ciaku bata nĩ ũgwĩka ũrĩa ũgwĩka nacio bata nĩ ũgũre maĩ. Na nĩ twakĩrĩ na gĩkeno kĩarĩ ho tondũ nĩ twagĩikaraga tũrĩ othe ũguo ũkaigua nĩ mwagĩthiĩ andũ mũgĩikara hwaĩ-inĩ mwagĩkena onokorwo mwatinda na stress na hau nĩho ndamenyeire njohi. Na ndagĩkunda njohi rĩ mwanake ũyũ witũ rĩ tũtikũiguana tondũ nake ndaranyua. Rĩu nĩwona nĩ njehere gwake tondũ ndigũkĩmũinũkĩra ndĩ mũrĩu ndarakinyua na nĩ araruta wĩra rĩ na nĩ aragĩteithia andũ ao. Niĩ rĩu ndakĩoyanire na anake aya thiĩ tũgaikare kũrĩa maikaraga. Twathire tũkĩingĩra nyũmba twaingĩra nyũmba tũgĩkora tũrĩ andũ anana in one room rarĩ nyũmba ya mabati na nyũmba ĩno rĩ nĩ ngiri na merĩ koguo nĩ mũndũ wa nukĩ 150 Mũrĩ anana? Mũndũ 150 Yes. Ngiri na merĩ. Ici 150 nĩ iraga. Kana kũringanĩrĩria. Nĩ iraga. Ciakinya ikaga. Ũrona andũ mũgwanja menacio no ũyũ wa kanana ndarĩ makoiga reke twambe tũhũthĩre ici. Ici ithuĩ tũrĩ mũgwanja Twambe tũrĩe ici. Ũyũ wa kanana agethwo na ithuĩ tũgetha. Igathira ciothe. Ona ithuĩ tũgethanĩria no ũyũ wa kanana agetha nĩguo tũrĩhe ici ciothe. Tũgĩkinya handũ rĩu nginya nyũmba nĩ ĩrarema kũrĩhĩka. No ndĩrarema kũrĩhĩka nĩ gũkorwo nĩ tũraga mbeca. No ũtũrĩka. Nĩkĩo kaũndũ karĩa karatũmire ngwandĩkĩre na ngwĩre no nyende twarangie tondũ no nyende andũ magerie gũthoma rĩrĩ gwĩtĩkĩraga mahĩtia. Nĩwona? You own up for your mistake. Mahĩtia marĩa mahanĩka rĩ tia gũtũra hau wĩcokagia. Tondũ ona he mũndũ oraganire na njera. Nĩguo? Nĩguo. No nĩ akinyire handũ akĩona atĩrĩ ndetĩkĩra ndoraganire no nĩ ndetĩkĩra ndohirwo. Nĩguo. Na gũkũ nĩkuo ndĩ njera. Na gũkũ nĩkuo ndĩ. Na ngiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ wa bata ta mũndũ kwamba gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ nĩwona kahinda karĩa wĩ free ta rĩu ta thaa ici wĩtĩkĩre Ngai nĩ mwathani. Nĩguo. Wĩtĩkĩre kũmenyana na Jesu na kũmenyana na Ngai nĩguo ndũkanamenyane na Ngai wĩ hatĩka-inĩ. Yes. Tondũ ta rĩu thaa ici ũgĩkora andũ aingĩ mahonokagĩra njera na andũ aingĩ mathomagĩra theology nĩ tondũ me kũu. Nĩ tondũ nĩ ahatĩkirwo rĩu agĩtigwo na Ngai tu. Na matirĩ na freedom. Rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩ na Ngai wakwa tu tondũ gũtirĩ mũthigari ndarakũigua gũtirĩ mũndũ wĩna bata nawe gũtirĩ mũndũ wanyu ũroka gũkũrora rĩu werora ũguo ũkona wĩ wiki. Hau nĩho aingĩ mokaga magatuĩka mapasta mahonokeire kũu makĩanjia kũhunjia. Rĩu mathiaga kũu magathiĩ magathomera kũu theology rĩu kũu agoka kũhunjia. No niĩ nĩ hoyaga Ngai na nĩndĩrerĩte Ngai ndakanareke rĩrĩ honoke rĩrĩa ndĩ mũhatĩku. Nĩguo nĩguo ndakũnyita. Na ti atĩ kũhonoka ndianahonoka. Niĩ njugĩte kĩrĩra gĩa Gathoreki ngarĩkia. Ngaigĩrĩrwo nginya moko ngaihingũrĩrwo nginya wa mũkĩri. No he handũ hakinyire harĩa hatũmire nyambe menamene kanitha rĩ ndiamenire nĩ gũkorwo atĩ okay ndithũire kanitha ndamenire andũ arĩa mathiaga kuo. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mareka. Ũgakora rĩrĩ mũndũ nĩ mwega no wa kanitha araingĩra kanitha e mũkenu mũno agĩkaribisha nginya mũhunjia no oima hau rĩ harĩ o handũ hangĩ arathiĩ kũingĩra na ribathi. Nĩguo. Kana ha mũndũ ũngĩ agĩetha hinya wa wĩra wake kana hinya ũngĩ kana agĩthiĩ kũragithia mũndũ kana gũthĩnithia mũndũ. Nĩguo. Nona no athiĩ harĩa kanitha-inĩ nĩwe mũndũ wa mbere wa mbere. Rĩu ngĩamba kũmena kanitha ngĩamba gũtigana nayo. Niĩ njokereire kanitha ndigũcia nĩ ninĩte mĩaka 2 na ti atĩ nĩ kanitha ĩmwe. Niĩ thiangĩte kanitha nginya akũrirwo nĩ thiĩte. Ũgathiĩ ũkaigua ca. Nginya akũrirwo nĩ thiĩte. Ũkageria kũngĩ aiya ca. Ndiraigua ca. Niĩ kĩrĩa ndagĩra ndakĩoya. Akĩrĩ kiugo kĩrĩa kĩrahunjio. Wathiĩ rĩ tondũ nĩ kanitha rĩ no ũthiĩ o yothe tondũ nĩ kanitha. Ngathiĩ kĩrĩa kĩahunjio ngainũka. O ta mũithĩramu athiaga mũthigiti wothe. Yeah, of course. Ngathiĩ ngainũka nakĩo nĩ thiĩte nginya gakũrinũ nĩ thiĩte kangĩ ka kanitha ũngĩ wa pastor ũngĩ wĩ hau haha junction nĩ thiĩte nginya gwa Kanyarĩ ũcio moigaga nĩ mũru. Na ngaigua kĩrĩa ndĩraigua na rĩngĩ ngakorwo ndĩmũhatĩrĩrie mũno ngaremwo nginya nĩ kũrĩha nyũmba ngathiĩ ngaikara kũu gwake onokorwo nĩ wiki ĩmwe. Niĩ ndimenaga mũndũ tondũ nĩ aramenwo nĩ andũ. Nĩguo. Niĩ ndĩmũmenaga kũringana na rĩrĩ na ndigũciria no hakinya handũ mene mũndũ atĩ rĩu nĩ ngũmenete biũ. Nĩ ũrĩa njĩkaga nĩ kwĩruta kuohera. Nona na rĩu rĩ niĩ kanitha nĩ nyingĩrĩte nyingĩ na ngaingĩra nginya gakũrinũ na ngenda kuohwo nginya kĩremba maũndũ maingĩ nĩ ngereire no ũndũ ũrĩa niĩ ngoragwo njigĩte hakiri-inĩ ciakwa rĩ nĩ andũ magerie mũno gwĩtĩkĩra mahĩtia mao. Nĩguo. You own up for your own mistake. Okorwo ndiathomire na baba nĩ endaga gũthomithia na nĩ erutĩire gũthomithia na nĩ angĩraga Nairobi akanjokia gĩcagi nĩguo thome. Mami nĩ arutaga wĩra wa nyũmba nĩguo thome. Sister yakwa nĩ andĩkĩtwo wĩra akaruta wĩra rĩngĩ ona atekwenda kũruta. Rĩngĩ nĩ akĩandĩkwo ndikĩũĩ nĩ kwarutaga. Nĩ okire agĩchip in ngĩrĩkia thukuru wega na nĩ akĩrutire wĩra na no akĩmenya mũndũ oimĩte cukuru ndarĩhagwo mbeca nyingĩ. Nĩguo. Na nĩ erutĩire tũbeca tũu tũnini agĩtũma ndĩki oho akĩnjoya akĩndwara tena driving. Wanyita. So ingĩtua nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ mũrerere wakwa nderetwo ũru rĩ nona nĩ ngũmenithia andũ arĩa no andũ arĩa in real life rĩ matiragũrĩte mũno nĩguo ĩke atĩ ũkinye hau ũkinye hau ũrĩ. Nona na ndagĩikara hau mũno ndaikara hau kawoci nĩguo wagĩkinyire hĩndĩ 2013 ĩgĩũka gũthira ngĩkĩona wĩra ngĩ apply wĩra Qatar. Ndakĩ apply wĩra Qatar nĩguo Ngai nake agĩkĩhingũra mĩrango. 2014 ngiumagara ngĩthiĩ Qatar. Na ndirathiĩ tũhũ. O mwarĩ wa maitũ ũyũ. No araruta mbeca ciake mũhuko akaigĩrĩra. Nona hau rĩu wĩna thabarĩ ya gũthiĩ Qatar. Teke tũrũgamĩre hanini tu tũgũcokereria. Mũrori wa Ũmĩrĩria Show nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ kũraihu. Mwiroreri wa Ũmĩrĩria Show nĩ twacokereria bado na story ya Wambũgũ. Na nĩ tũracokia ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa ũrĩa ũkoretwo ũgĩ subscribe, gũshare ng'ano citũ ona kũ like video citũ. Koguo nĩ tũracokia ngatho nyingĩ. Koguo Wambũgũ, ehe, Nĩndakena mũno. rũgendo rĩu rĩ nĩwakĩambia rwa Qatar. Ĩĩ, ndambia rĩu kwa apply. Meharĩrĩria rĩ kwahanĩka atĩa nĩgetha ũthiĩ? Okay, Qatar. ndeka ũguo ĩ, sister yakwa rĩ, na nĩ ndiganĩirwo nĩ gũkũhutĩria rĩ, nĩ arĩire mũnyaka through my dad etagwo Isaac Maina wa Mbũgũ kana Baba Njoki, akoragwo harĩa Kĩrĩnyaga Road. Agĩtũnyitĩrĩra, akĩmũnyitĩrĩra, akĩhota kumagara, akiumagara mbere itũ. Rĩu nake athiĩ rĩ, athire agĩtũthondekera njĩra, to ti kũrĩa rĩ, no rĩu nĩ gũtwethera njĩra ya gũthiĩ kũndũ kũngĩ na kũngĩ. Rĩu niĩ na sister yakwa ũrĩa ngĩcoketwo, we etagwo Mama Vanessa kana Shiro Angel Peter Facebook, na agĩkĩnjĩra nĩ ngĩkĩ apply wĩra kambuni yarĩ njega, yarĩ njĩhokeku, na tũgĩgĩtuĩka nĩ tũkũrĩha mbia cia gũgĩetha visa na tigiti. Na sister yakwa agĩkĩrutĩra, akiuga nĩ egũtũkombithia mbeca tũthiĩ tũgathũkũme. No arakwĩra nĩ egũgũkombithia nĩguo wakinya kũrĩa wĩkĩre kĩo, tondũ na after all ndacokire gwĩtia mbeca icio. Nona rĩu rĩ, niĩ rĩ, nĩ ndakĩ apply wĩra, nĩ ndetĩrwo visa, nĩ nderwo nĩ tũkũrĩha mbeca, no ndĩkĩrĩ o car wash yakwa, na ndĩrĩ o hau car wash, no ndakĩnyitagĩrĩra handũ kĩrabu-inĩ harĩ o handũ ndathambagia ha mũndũ wetagwo Karanja DK Kĩarie, mũthuri mwega mũno, nĩ anyitĩrĩire na njĩra nene. Ona thaa ici no twaragia na nĩ anyitagĩrĩra rĩngĩ ingĩkorwo ndĩna gathĩna. Nĩ andũ arĩa matangĩkũrekia. Niĩ ngĩkĩ apply, ngĩtĩkĩra, ngĩkĩoywo wĩra na ngĩkĩambia kwĩharĩrĩria hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ngũgĩcoka mũciĩ wega nĩguo ndĩkĩharĩrĩrie ũrĩa ngumaga, ũrĩa ngũkiumagara. No tũkĩaria rĩu ũhoro wa karũgano kau rĩu itanoka gwĩka gũka gũthiĩ Qatar rĩ, before rĩu njũkĩte car wash, nĩ ndambĩte gũthomithio nĩ mathĩ kũruga. Nĩ ndona nĩ ndoĩ ũhoro wa kũruga na kĩ. Rĩu niĩ ndoka Qatar rĩ, rita rĩa mbere rĩ, ngĩkora nĩ kwĩrugĩra tũreruge. Nĩ ndakinya Qatar rĩu ndĩ mũgeni, ndiũĩ ũndũ kana kĩ, no ngĩmenya rĩu haha opportunity ĩrĩa ngwamba kuoya nĩ kwamba gwĩka training, tondũ niĩ ndetĩkĩrire nginya interview nĩ ngĩmera ndirĩ ndaruta wĩra wa security, no ndĩ ready gũthoma na ndĩ ready kũran. Wathiĩ through agent? Ĩĩ, ndĩ ready kũran kuma kũrĩ andũ arĩa marutĩte wĩra ũcio na nĩo tũkũruta nao wĩra. Koguo niĩ gũthoma rĩ, nĩ ngũthoma na ihenya, na gũtirĩ kĩndũ kĩega to ngĩthiĩ interview-inĩ. Na no nyende gũtara mũndũ wothe ũrathiĩ interview-inĩ, ũngĩkorwo ndũĩ ũndũ, tiga kũhenania. Uga ndũĩ. Uga atĩrĩrĩ, to be honest, ndiũĩ, no ndĩ ready kũran. No ingĩrutwo nĩ ngũmenya. Ĩĩ, ingĩrutwo nĩ ngũmenya. No nĩ gũgĩthiaga handũ ũgagĩkora hena andũ aingĩ na ũgakĩona kwĩna andũ moĩ, rĩu ĩkabidi ũhenanie. No ona wahenania rĩ, ũcokaga kũmenyeka thutha ĩ, ona wĩ mwandĩke. Tondũ werwo ĩka ũndũ ũcio. Ĩĩ, ũgacoka ũkaremwo. Rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩgĩthoma, ngĩthomithio nĩ kambuni, ngĩgĩthoma security ya kambuni rĩu ĩrĩa ya kawaida ĩyo rĩu nĩ gũgĩthomithio theory. Ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩka ya thirikari. Rĩu ngĩmenya no certificate ndeka ya thirikari rĩ, no ĩkandũgamĩrĩra kũndũ kũ, ona gũtuĩka nginya ũmũthĩ ndirĩ ndamĩhũthĩra. Ndakĩrutire wĩra ngĩnina mwaka rĩrĩa oro kũu rĩ, githĩ ndwakĩmenya rĩu no ngĩmenyerete maica ma mtaani. Rĩu ndĩ kũrĩa no ndĩrathiĩ maica ma mtaani, arabu nĩwamenya rĩu mahinda mau tũgĩthiĩ gũtiarĩhagwo mbeca njega, kwarĩhagwo 30,000, na ngiri icio 30 nocio nayo ũrahota ũraruta mbeca cia kũrĩa, na ũkĩrĩ ona mũndũ ũtigĩte mũciĩ, ona okorwo ndũgũkĩmũtũmĩra mbeca nyingĩ, no ũkĩririkana mũkũrũ no arabatara gacukari na no ekwenda kamũtu, nĩwona, na tondũ ndakĩrĩ mũndũ ararera rĩ, rĩu mũbatiĩ mũmũrore, mũmũige wega, tondũ nake ũrĩa no arakĩmũrora, sister akwa ũrĩa mũkũrũ no aramũrora, tondũ nake no akĩonire wĩra gũkũ Kenya. Na nĩ andũ makoretwo manyitĩrĩire na njĩra nene mũno, tondũ ona mĩhang'o yothe rĩu ingĩtua nĩ gũthiĩ wĩra handũ, tũhang'aga na ũcio mũkũrũ. Na nĩwona no mbeca ciake, mathaa make, mahinda make, kamba gũtiga wĩra na nĩ wĩra angĩbutwo. So nĩ ngenagĩra Ngai nĩ kũhe such people mũtũrĩre-inĩ They are wakwa. good Na nĩ people. njugaga They are good marathimwo na people. matũre mũno, na nĩ tũkĩrĩ ndũgũ nao mũno. Na niĩ nĩ ndakĩremirwo nĩ gũikara Qatar. Mistake iria ndagĩkire o kũu o ũguo rĩ, Nĩkĩ gwathire na okay, mbere? Twambire gwĩka ũguo ĩ, nĩ hakoragwo he haritũ mũno handũ ũrarutithania na hĩndĩ ũtambĩte kwĩmenya. No ũngĩmenya gũ contain andũ, no ũhote gũtũrania na andũ kahinda kanene mũno. No hĩndĩ ĩyo ndiĩũĩ, ona kũrĩa njokete gũthiĩ thutha ndiũĩ atĩ gũ contain andũ, no ũhote gũ contain mũndũ ũyũ na mũikaranie nake. O ũrĩa Na ũkorwo na hana. Thayũ. Ũrĩa hana. Ũrĩa ũndũ ũtaragũkenia rĩ, ũkorwo na thayũ waku no ũkire, tondũ ũngĩciria maũndũ mangĩ rĩngĩ mahanĩkagĩra andũ rĩ, ta rĩu wanaigua mũndũ nĩ ohirwo nĩ kũragana, turie kĩrĩa oraganĩire rĩ, atĩ nĩ gwĩtwo kĩhĩ. Ĩ, atĩ. Does it mean atĩ tondũ nĩ wetwo kĩhĩ nĩ watuĩka kĩhĩ? Ndũnatuĩka. Ũngĩkirĩrĩria kiugo kĩu kĩhĩ, githĩ ndũkũiga thayũ waku na ũige thayũ waku? No ũramenya niĩ ndirĩ kĩhĩ, Ĩ, after all ndirĩ kĩhĩ rĩ. Na ndũgũthiĩ kuohwo tiga andũ anyu. Niĩ ngĩremwo nĩ gũikarania na hĩndĩ, tũkĩambia gũthigithana, tũgĩthigithana. Twathigithana biũ rĩ, na nĩ no ndĩrona mbeca itiraigana rĩ, no ndĩrona tũbeca nĩ tũnini. No amenya twĩkaga atĩa ithuĩ tũrĩ andũ rĩ, tũtihotaga kũiganĩra na kĩrĩa Ngai ambĩte gũtũhe. Na hau nĩho Oria ko nĩ 100,000 rĩ. Hau nĩho tũragĩra. Wathiĩ wona 30 rĩ, ũkaigua mũndũ ũngĩ akwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩhagwo 40. Nona no ũkarigwo atĩrĩrĩ, kuma haha rĩ, kũingĩra harĩa ũrĩa rĩ haha 40 nĩ haritũ. Tondũ ndũgũkiuma kambuni-inĩ ĩno, ti ta Kenya ũingĩre ĩno no nginya. Ningĩ kama kaba hau ha 20 kana 30. No at least mweri nĩ ũrathira wĩna kĩndũ. Wĩna kĩndũ and you are doing your job. No ũrathomera kũu wĩra-inĩ. So niĩ ngĩkĩona tũtigũkĩhota na ũguo gũgĩcochwo kambuni ingĩ nĩ irarĩha wega. No nĩ gũkũ Kenya, rĩu ingĩrũhe kambuni irarĩha wega no gũtiga ngũtiga wĩra gũkũ gwaku. Thiĩ kũrĩa. Yes. No rĩu kũrĩa ti ũguo. Watiga wĩra gũkũ nĩ ũinũkio, ũthiĩ ũgethe rĩu. Ũga sign contract ĩngĩ ningĩ ũcoke. Wethe rĩngĩ rĩu kambuni-inĩ ĩrĩa. No nĩwona rĩu ndagĩciragia nĩ hahũthũ kuona wĩra. No ndiramenya nĩ sacrifice nao andũ mekĩte nĩguo na niĩ thiĩ kũu. Nĩguo. So ũgakorwo rĩrĩ ũreka maũndũ ũtekwenda kũmenya ruo rũrĩa andũ arĩa magũteithĩtie magereire kana thĩna ũrĩa magereire. Na nĩ ndakĩinũkire. Na ndakĩinũka rĩ, ke tuge ndiakĩinũkire na mbeca. Tondũ ona kũu Qatar no gũkĩrĩ ikeno, no gũkiumagara, no gũgĩka ona. Okay, ndingĩkĩgwatia ikeno mũno ĩ, tondũ ona ikeno icio no mũndũ wĩtwaraga ĩ. Nĩ kũrĩ andũ twarutaga nao wĩra kũu magĩte maburoti. Yes. Yeah, na magaca. Magĩbanga na makĩũmĩrĩria. Na makĩũmĩrĩria. Na kũrĩ ona marĩ nginya na bamĩrĩ na niĩ ndiarĩ. Na bado no bamĩrĩ ciao nĩ ciathomire, nĩ mamethaire gaburoti handũ. Rĩu niĩ ndimenaga mũndũ nĩ kũgĩa. Tondũ hingo ciothe Sandi, ũngĩkenda wega hingo ciothe takenerera kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka. Ndona wĩ handũ igũrũ na no nyende gũtuĩka hau rĩ, batiĩ nĩ gũkena no ti gũkũgucia thĩ. Nĩguo, nĩguo. Gũtirĩ mũndũ succeedaga maica-inĩ make magathiĩ manyorokete ũgucĩtie mũndũ ũrĩa ũngĩ thĩ. Nĩguo. Ta rĩu niĩ njũke haha tũthiĩ kwaria cia mũini mũna ahana aikaire nĩ haritũ tondũ ngũgeria kũgucia mũini ũcio nĩguo rĩtwa rĩakwa rĩambatĩre. No rĩrĩ ndiramenya struggle ĩrĩa agereire angĩgakinya harĩa. Nĩguo, nĩguo. Na gũthondeka kĩndũ gĩtagwo brand nĩ wĩra mũritũ mũno. Koguo ũngĩtua nĩ ũgũthũkia brand ya mũndũ nĩ hokaga okay, onokorwo mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ angĩgwĩka, no ũkaherithio, nĩ ũkaherithio. Ndũrĩ hĩndĩ ũkarĩkia wega. Nĩguo. Koguo niĩ ndigucagia mũndũ thĩ ndĩrĩ kũu Qatar rĩ, toguo rĩu na niĩ rĩu okay, hĩndĩ ĩyo ndiagĩkoretwo ndahota mũno, no nĩ ndambĩtie rĩu gwĩka. Yani ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa wa kũhota gũtara andũ. No warora mũndũ ũrĩa ũratarana wacoka ũkamũrora mwena ũyũ ũkona ici nĩ indo igĩrĩ ngũrani. Ũgathikĩrĩria ũrĩa ũrerwo, no wathiĩ mwena ũyũ ũkona ai ici nĩ indo igĩrĩ ngũrani. Ũgacoka ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ no ũraria ũũ na no ũyũ ndona hana ũũ. Nona yani kaũndũ kau rĩu gagatũma nginya ũndũ ũrĩa ũrarĩtie mwega andũ mawoe. Yes, yes. Ngĩambia kũrekondi tũ video, na ndarekondaga Facebook na tũgagĩthiĩ mũno na tũgatrendi mũno. Hĩndĩ ĩyo mahinda mau andũ no makwĩre kũrĩ andũ manakĩnjĩ ndorera tondũ na ndiagĩtigire tondũ na thaa icio na ũngĩkĩrora Facebook yakwa harĩ ona video ndĩrekĩrĩte I think last month. Oga kũrekondi ũguo nĩ ndekondete. Nĩ ũndũ ndagĩteire account ĩyo. Na ngĩambia kũrekondi ũguo na ngĩkĩambia gũkĩmenyeka ũguo na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ngũthiĩ ngũhũthĩra platform yakwa kũgeria gũteithia mũndũ ũrĩa ũngenagia. Nona ta rĩu ndaigua rwĩmbo rwaku nĩ rũngenagia rĩ, gũtirabatarania atĩ twarie nawe ngwĩre ndĩragũteithia ũhe kĩna kana kĩna. Ndĩrire na wifi yakwa ya tũhũ. Akĩrĩa gũgũcĩra ngũgũcĩra ngũcĩre ngũcĩre tondũ nĩ wangenia rĩ, kĩrĩa ingĩgũteithia nakĩo nĩ kĩ ta rĩu thaa ici YouTube-inĩ nĩ njoke subscribe, njoke like kĩrĩa wekĩra, ndĩrorere gĩthire, nona ndĩrorere kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro, na tondũ rĩngĩ wĩna wifi ũrarĩha o mweri rĩ, ndĩragũgĩtigũkost kĩtu. Nĩguo. Nona ndĩrorere tondũ wage gwĩka ũguo no you know wifi ĩho. Ndarĩkia rĩ, njoke njĩre mũndũ mũna ta wĩrorere rũgano rwa ng'ania hana, na wathiĩ hau rĩ ũririkane gũ-subscribe na werorera rĩ, tiga gũtinda ũkĩrũgarũgaga atĩ rĩu ũkinyĩrĩre harĩa ũrenda kũigua, harĩa mũndũ endaga kũigua atĩ rĩu gwathire atĩ atĩ rĩu ararũga. Thikĩrĩria wega tondũ wĩna YouTube na wĩna kĩrĩa na wifi yaku. So niĩ ndagĩcoka Kenya, nĩ ndagĩikarire hanini, ndagĩcokire kĩndũ 2015, ndaikarire mwaka na kĩndũ. 2016 ĩgĩũka gũthira rĩ, sister yakwa akĩona wĩra ũpostĩtwo ndona kambuni ĩyo ĩrĩa ĩrĩa yandwarĩte Qatar. Kĩnjĩra hena wĩra wa pest control wĩ Dubai. Nĩ ũgũthiĩ? Niĩ ngĩthiĩ na ngĩka interview na ngĩhĩtũka. No nĩ metagia 8,000. Ũcio acoka mũhuko rĩngĩ. Nĩ andũ ega ũguo. Harĩ ha 8,000. Ũcio niĩ ndahaimba ndege. Nĩ gũthiĩ wĩra? Dubai. Ndathiĩ Dubai kũu nakuo ndaruta wĩra mwaka Dubai nĩ twahetwo rũtha rwa kũinũka. Ũngĩnina mwaka no ũinũke. Ũthiĩ ũcere. Ũcoke wĩke atĩa? Ũcoke ũcoke. Ũthiĩ ũcere mweri ũmwe. Niĩ ngĩkiumagara. Ngĩkĩruta. Ndaruta ndarĩkia mwaka rĩ ngiuga reke nyinũke. Thiĩ ngahurũke mweri ũcio ũmwe tondũ nĩ ngĩhetwo rũtha rĩ handũ ha gũgĩikara kambĩ-inĩ rĩ kana handũ ha gũkoya mĩeri 2 ndanina mĩaka 2 reke nyinũke na wĩra ũcio wa pest control warĩ mwega biũ. Okay, ndwarĩ na mbia no tũtiarĩ na pressure. Tondũ rĩngĩ mũrĩ andũ aingĩ no mũraheo ngari yanyu mũrĩ andũ ta atatũ, mũthiĩ mũrute wĩra area na mũrute area na mũrute area na yani gũtiarĩ na pressure tiga no ahĩndĩ ũikaranĩtie na ahĩndĩ ũngĩaga kaũndũ kau ti kũmathũra ndĩmathũire. No nĩguo mahana. Ĩĩ, nĩguo mombĩtwo yani mũhĩndĩ nĩendaga kwĩyonania harĩa Ũkuona we, ena you are power nothing, you are gũkĩra, nothing, yeah. You are nothing. Arabu nĩ mathũire andũ airũ mũno. I know. So rĩu tiga nĩ kaũhĩndĩ kau na kĩ niĩ gĩkĩinũka. Ndainũka rĩ, bahati njũru ngĩgĩkorwo harĩa ũrona mũndũ bado ũrakĩnyonia wĩra wa kũ apply wĩra na kũrĩa Afghanistan. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwakoretwo gũkĩenda gũthio, hĩndĩ ĩyo nĩ 2018, na nginya ngĩkĩoya arata akwa igana ũna ngĩmera he mũndũ mũno arageria kũnyonia na kĩ na nĩ aragĩtia kĩna na kĩna, no ndagĩcokire kũmenya arĩ mũici. Oh, arĩ mũkora. Nĩ atunyire andũ mbeca na akĩndunya mbia, na ona arata akwa magĩtunyĩrwo ho no matunyirwo na rĩtwa rĩakwa, no thirĩ ndĩhaga nginya ũmũthĩ ona rĩ itarĩhĩte. Tondũ mekuga nĩwe watuonirie. Oi, ni niĩ walijua ni mimi na sikuenda na sikurudi kazi yangu ya Dubai. Ah. Wanyita rĩu rĩ wĩra wakwa wa Dubai ũgĩkinya ihinda rĩa mũico ũgĩthira. Wathira rĩ, niĩ ona nda okay, niĩ hakwa nĩ ndoetwo na gũgatuĩka nĩ ngũthiĩ Afghanistan, no rĩu marora rĩ ndĩrerwo ngũgerera Dubai na ndĩna visa active Dubai, koguo no nyambire nganje visa ĩrĩa ĩ kũrĩa Dubai nĩguo heo visa ya kũgera kĩ Kwa na nona niĩ korwo nĩ ndahotire gũthiĩ nĩ ingĩakĩhotire kwĩra arata akwa ũkai. Ũkai nĩ ngũmuonia ũrĩa tũgwĩka, ona nĩ ingĩakĩmenyire ũrĩa ngwĩka kana makĩrema rĩu magĩcokerio kĩrĩa mũndũ akĩrutĩte kĩnini na kĩ. Niĩ gĩkiuga nĩ sawa. Niĩ rĩu rĩ ndageria kwaria na kambuni manganjĩre visa makĩrega, nwanyita? Nĩgetha ũhote kũhĩtũka. Ĩĩ, ndageria gũkĩmera ngĩcoke makĩrega, nwanyita? Rĩu niĩ ngĩremwo gũco Gũcoka. Hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ ũmũthĩ andũ maraheo tigiti magathiĩ rũciũ, nona na makaheo visa na tigiti magathiĩ Dubai mũkawa mũna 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 mũna. Niĩ visa yakwa na tigiti ikaga kuma tondũ niĩ nona rĩu ndikĩrĩ ndingĩhota kũgera Dubai. Ah. Rĩu niĩ wĩra wakwa ũgĩthirĩra hau. Ũgĩthirĩra hau, wĩra wagĩthirĩra hau nĩ ngũgĩcoka ndigũcoka. Aca. Hau sister ciakwa nĩ ma understandire makĩmenya ti kũrega ndaregire, onokorwo nĩ moĩ nĩ ndahĩtirie nĩ kwamba kũinũka rĩ, tondũ korwo ndarĩ Dubai ndoirwo Dubai njĩre kambuni ĩyo ndĩ Dubai Nĩ mangĩanjoire ũngĩathiire kuma ũguo. Dubai. Oh. Ndingĩacokire Kenya, mangĩanjoire kuma Dubai. So rĩu niĩ sister akwa nĩ makĩ-understandire, ngĩgĩcoka ngĩgĩikaikara. 2018 2019 rĩ gũkiumĩra wĩra wa tũhũ Qatar wa kambuni ya security, no rĩu nona ndĩna certificate na ndĩna qualification cia security, ĩtagwo kambuni ĩtagwo Taisil, na ngĩkĩingĩra kambuni ĩyo na ngĩgĩthiĩ ngĩka interview na ngĩhĩtũka. Tũtiarĩhire kĩndũ, nĩ twarĩhagĩrwo nĩ kambuni, no nĩ wakĩmenya gũtikĩagaga tigiti, gũtiagaga Tũmaũndũ we. tũnini twa mbeca, na nĩwakĩona no marakĩhe mbeca icio, no sister yakwa ũyũ mũkũrũ gwĩtwo Njoki nowe tũrakĩhanga nake. So nĩ ndakĩhotire na ngĩgĩthiĩ, ndagĩthiĩ nĩguo ndagĩthiĩ 2019 nĩguo, tondũ ndathire November rĩ, ndathire October nĩguo tũkĩrũga 2020 corona yũke rĩ, corona yoka ndutĩte wĩra mĩeri 3. Ah. Nĩguo coka kwahingwo, nona gwatuĩka rĩu mũraikara harĩa mũrĩ, nĩ tũragwĩra gũthiĩ wĩra, no nawe ũrathiĩ wĩra ũcio bado ũkĩriskaga maica maku tondũ no ũthiĩ ũrwarĩre kũu wĩra-inĩ, nona na gũtirĩ ũndũ ũngĩrwo no ũhote kwĩgitĩra mũrimũ ta ũcio, no ũikarire harĩa ũrĩ na kũrĩa mũraikara rĩ, rumu mũraikara andũ ana, kwĩna mũndũ ũroima agathiĩ, koguo nake agĩcoka no acoke na mũrimũ, nona rĩu rĩ twagĩthiaga wĩra oro ũguo, rĩngĩ ũgakora mũikĩrio mbeca nini tondũ andũ othe nĩ marenda kũrĩhwo, oro mũndũ nĩ arendwo tũbeca tũkĩ, na rĩu rĩrĩa waikĩrio ũcio na rĩngĩ watinda nyũmba, rĩngĩ waruta wiki thikũ 2 3 rĩ, mbeca icio ũraikĩrio, irio iria ũrareherwo nĩ kambuni, rĩngĩ ũrareherwo irio ciĩna mabiribiri na kĩrĩ, na rĩngĩ nĩ ũgũgĩthĩnio nĩ ulcers kana ndũkĩrĩaga spices rĩ, nĩwona ũkabidi wĩgũrĩre kĩndũ gĩaku hau. Koguo rĩu gũkĩhingũrwo mweri wa kanana rĩ, tondũ kwahingũrirwo mweri wa kanana rĩ, niĩ nĩ ndambĩte kũrutwo hau ngatwarwo Qatar Gas. No rĩu ndatwarwo Qatar Gas ndambire kũgũthwo nĩ stress tondũ kũrĩa ndatwarwo nĩ port mũhingũrĩirio kũu thĩinĩ, mũraikara accommodation cianyu ciĩ kũu, okay, ciĩ nja wa port, no wĩra wanyu nĩ mũtwarwo port, mwaima port mũcokio rumu. Nona rĩu kũrĩa twarĩ nĩ kwarĩ kwega tondũ nĩ wakiumaga mũgathiĩ nduka-inĩ mũgeka atĩa. Rĩu gũkũ nĩ kwĩna mũrimũ rĩu. Ĩĩ, kwĩna Ũguo nĩ mũrimũ. mũgatwarwo harĩa mũkaruta mũgacokio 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 na mũgathiĩ mũgagĩthima andũ, na andũ arĩa maroka kũingĩra port rĩ nĩ andũ makĩria ma 1000, koguo no nginya mũmathime temperature, mũkĩandĩkaga mũndũ ũrĩa wĩna kĩ wĩna ũrugarĩ wĩ igũrũ nĩguo amenyekane kana nĩ corona ĩna. Enayo ĩndĩ rĩu twakĩgĩa stress ĩ rĩu ũretha nginya rĩu kĩrĩa kĩngĩnina stress nĩ ta njohi ta ĩyo na ndũramĩona tondũ ũkĩgũra kũ rĩu ũkĩmenya ũrĩa ũgũthondeka yaku. Aya thondeka na kĩ gũtukania kĩrĩa gũtukania gĩgĩtuĩke njohi nĩguo wagĩkoma ũgagĩkoma wega. Nĩkĩ kĩu ũgũthondeka? To mananathi to matunda ũgũkĩoya. Kahiya. Ĩĩ rĩu ũgekĩra macukari na ũgagĩetha kĩndũ kĩrĩa gĩgĩtũmaga njohi ĩtuĩke njohi ũgagĩkĩra. Atĩa atĩa rĩu nĩ mwambia ũguo. Ĩĩ twakĩambia gũthondeka twakĩgũraga yeast ĩno ya mandathi tũgagĩtukania na na cukari Nĩ wakũria kĩ idea kĩu? Na matunda tondũ tũragĩkũria to gũkĩnyota tũkĩnyotire tondũ rĩu rĩ tũkĩna stress tondũ mũkĩrĩ handũ hamwe. Na nĩ mũramenyerete. Na nĩ ĩĩ ona tũkĩmenyerete mũno ĩ no rĩu rĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩho rĩ nĩ kĩũndũ kĩratũma ũriganĩrwo nĩ kũrĩa umĩte na wĩra ũrĩa ũrathiĩ kũruta wagĩkome kũu nĩkuo ndagĩcokire ngĩkĩnyitwo bahati mbaya ndogo ũguo o ũguo ũkĩria kĩrĩ mũrĩu no ũngĩgĩkorwo rĩngĩ ũnyuĩte mũthenya wa off rĩ karubu kau no gakiumaga. Rĩu nĩko gakĩiguĩkire na nĩwakĩona nĩ port nĩ kũndũ sensitive mũno nĩ kũndũ kwĩna gas nĩ kũndũ ũrabatara kũrora andũ wega na kĩ karubu kau gakĩiguĩka na ona ti kũnyua ndakĩnyuĩte ngĩthiĩ wĩra no mũthenya ũcio nĩguo njũke kũnyitwo rĩ nĩguo tondũ ndarĩ ta off ira rĩ nĩ ndacereirwo nĩ gũkoma tondũ harĩ andũ twaragia nao kĩrĩa Facebook group-inĩ ya Messenger na video call. Okay. Ona no ngĩkiuga ona no ndĩkĩmagwete tondũ nĩ ma nĩ harĩ na mũirĩtu wĩtagwo Magisoni na nĩ harĩ na Kate ti Kate Muigai wa Njoroge no twaragia ũhoro wa ũini tondũ niĩ nĩ nyendete mũno gũ-support aini andũ aingĩ mangĩkwĩra haha nginya aini no makwĩre niĩ personally nĩ njikaraga nĩ ndaikaraga ũguo nginya ndĩ wĩra ngoiga reke njarie na ng'ania karia rĩngĩ na Mũbĩa Paul kana Anne wa Lawrence kana ngarora nũ wĩna lounge kana nũ wĩna kaũndũ areka 500 kana 200 ũguo gũgũ-support kana ngoiga nĩ ngũheana credit ũrĩa ũkũmenya rwĩmbo rwa Mũbĩa ũrĩa ũkũmenya rwĩmbo rwa Muigai ũrĩa ũkũmenya rwĩmbo rwa ng'ania ndakĩgweta atĩ nĩ ndĩmanete kuga ndĩroiga acio nĩ andũ arĩa ndĩragweta nĩ andũ arĩa thikangagĩrĩria nyĩmbo ciao nĩwona nĩ andũ arĩa ndĩ fan wao andũ arĩa ndĩramenya atĩrĩrĩ nao nĩ moĩ ndĩ fan wao so tio magĩtũmire butwo tondũ niĩ nĩ ndagĩũkĩrire wĩra wega na ngĩthiĩ kĩrĩa gĩagĩtũmire gĩagĩkĩrehire thĩna nĩ karubu kau gakiumire na nĩ ma tondũ nĩ ndakĩnyuĩte njohi mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ wakĩona ngĩona mahĩtia mau mistake Kiuga nĩ niĩ nĩ ngĩtĩkĩra ndanunga njohi ĩyo ngĩtĩkĩra rĩu ndagĩtĩkĩra rĩ rĩu kambuni ndĩramenya rĩu kũndũ ta kũu port nĩ kũrĩ watho wakuo rĩu gwagĩtuĩkire makĩnjokia kũrĩa ndarutaga wĩra na kũrĩa ndĩracokio ndarutaga wĩra rĩ kwĩna andũ ta 1000 makomete matarĩ rĩ matarĩ wĩra tondũ rĩu nona mĩkawa nĩ yahingwo nĩ corona na mĩkawa nĩyo tũroraga moru nĩ ciahingwo gũtira wĩra nĩ waga piũ wĩra nĩ waga nĩ mũikare nyũmba mwethagĩrwo basic salary na basic salary ndĩngĩkũ sustain tondũ wa rĩrĩ rĩu basic salary ũngĩgĩka ithabu rĩ ũrakora basic salary ũrarĩhwo 18,000 kana 17 allowance ya overtime nĩ ũrakũrĩha allowance ya irio allowance ya kĩ nĩ ũrakũrĩha nĩwona rĩu rĩ niĩ ndaikara ndacokio na kambuni ndĩnabuta nĩ kũnjeheria njeheria kũrĩa no nona rĩu ĩyo nĩ privilege tondũ rĩu wĩ kũrĩa rĩ wĩ wĩra we mũcara waku nĩ ũramũkĩra wothe mũico wa mweri no rĩu yagũcokia haha rĩ ũkwamũkĩra basic salary nona rĩu nona rĩu ndate privilege ĩyo ndacoka haha rĩu haha naho wambia kũringwo rĩu nĩ stress cia rĩrĩ ona korwo no gũtwaranwo wĩra rĩ niĩ ndĩranyitirwo nĩ tũmahĩtia kariboti gakwa kũrĩa to kega rĩ ndingĩamba gũtwarwo gacibiti kega ũguo ndingĩamba gũtwarwo aya nĩo mekwamba gũtwa na andũ anjikare haha nine tũbeca tũtũ ndĩnatuo rĩ kenyinũke kĩoya ndege ngĩkĩmera niĩ ndanoga ndanoga rĩu ndĩrĩ o kũu rĩ noguo ndĩreka rĩu maũndũ maya ma marketing noguo rĩu ndĩroka ngoya mũndũ ngoiga atĩrĩrĩ mũndũ mũna nĩ mũrata wakwa na tondũ nĩ nyendete nyĩmbo ciake nĩ ainaga wega niĩ ngũhũthĩra wifi ĩno ndĩnayo tũhũ njĩke marketing ndĩmũ market njĩke ũguo na I did that na ndiendaga kuga tondũ niĩ nditeithagia mũndũ nĩguo akandeithia na ndiĩkagĩra mũndũ ũndũ nĩguo atĩ rũciũ akanjĩkĩra ũndũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ kaũndũ gothe njĩkaga rĩ njĩkaga kahĩtũke mũndũ ũcio okorwo nĩ gegũkuoyoya rĩ gakuoyoe tondũ ona ndahĩtũka itegũkuoya rĩ gatigũthiĩ kũndeithĩria harĩa na no ũkarĩhwo gwĩka wega ndahũthagĩra rĩ korwo rĩngĩ ndiasapotire mũndũ ta mũna ngiuga support ũyũ oya ũyũ oya ũyũ ngĩceaga rĩ ingĩamĩtigire o hau na ndĩrĩ mũndũ ĩngĩateithirie so ti ũndũ mũnene ndekire no kũhũthĩra kĩrĩa ndahũthĩrire kĩrĩa ndarĩ nakĩo hau na okay andũ nĩ makiugaga mũno Facebook na andũ aingĩ nĩ makiugaga Muigai wa Njoroge nĩ witũ na nĩngwenda gũtheria nĩngwenda gũthereria andũ ithuothe tũkoragwo tũrĩ andũ amwe no kũrĩa tũciaragĩrwo kũndũ ngũrani ngũrani nĩguo na ũngĩona mũndũ nĩ arakũrĩithia wega kana he mũndũ nĩ araina wega ũndũ ũrĩa ũiguaga tarĩ okay andũ nĩ mainaga wega gũtirĩ mũini ũinaga ũru no kũrĩ o nyĩmbo iria rĩngĩ ũkĩendete Ũkaigua rwĩmbo rũu atĩ no wĩine nyĩmbo cia mũndũ ũcio kuma rwa mbere nginya rwa mũico. Yes. Nginya harĩa ũrĩa ũkũgucagĩrĩria. Na rĩngĩ rĩ angĩkorwo ta rĩu niĩ ndĩ mũini rĩ, nĩngĩgeragia gũkĩrora ũini wa Muigai wa Njoroge. Oro hau ũini-inĩ wake no ngeragia ona niĩ gũtunga nyĩmbo-inĩ cia nyĩmbo ciakwa, no kĩa idea kiumaga rĩngĩ oro hau na kĩngĩ gĩkoima mũtwe. No ũndũ ũrĩa wĩho na wa ũma nĩ atĩrĩrĩ, niĩ gũtirĩ biacara tũrutaga na Muigai. Muigai nĩ mũrata wakwa na ndĩ fan wake namba ĩmwe, onokorwo twanagĩcemania no nĩ arata akwa othe, family yake nginya Njeri. Oh, wow. Nĩ arata akwa mũno. Na Ngai nĩ mwega tondũ wa gũkĩonana na andũ ta acio rĩ. Nĩguo, nĩguo. Okay, mũndũ kwĩragwo ũngĩikarania na itonga hanini rĩ, onokorwo ndũgũtonga rĩ, ndũngĩaga kũnunga ta gĩtonga kidogo. Mũndũ acenjagia kũringana na environment ĩrĩa ĩrĩ. Angĩkorwo ta rĩu thaa ici ũngĩkĩrora ngiri ya Kenya rĩ, ũngĩthiĩ nayo Uganda githĩ ti makiri. No ũngĩthiĩ nayo mabeca maingĩ. Ũngĩthiĩ nayo America rĩ, ndĩgĩkinya ona dora 20, nĩ dora Makĩrĩguo. 10, nĩ dora 9. Na ngiri ĩmwe ũngiuma nayo haha ũthiĩ nayo taũni ndũngĩrĩa ranji. No gũkũ nĩ ũkũrĩa ranji na mũrĩe mũrĩ erĩ kana atatũ. Kũringanaga na harĩa ũrĩ, value ya kĩndũ kana mũndũ ĩgĩaga kũringana na harĩa ũrĩ. Nĩguo. Na harĩa ũreiga. No ndĩrĩ o kũu rĩ, harĩ o tũmaũndũ ndathomire na tũmaũndũ tũrĩa tũratũmire ngwethe. Na tũmaũndũ tũu ndatũthoma hĩndĩ ĩyo rĩu ndacoka ndĩ kĩrĩa, ndacoka Qatar rĩu. Hĩndĩ ĩyo ndĩ Qatar rĩu rita rĩa kerĩ nĩguo nyume kũu. Ngĩthoma atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa tũtetĩkagĩra rĩ, tũtiĩtĩkagĩra gwĩtĩkĩra mahĩtia maitũ. Nĩguo. No ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũranina andũ, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũratwara andũ njera, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrathũkia maica ma mũndũ, na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũreka atĩa. Na gũtirĩ kĩndũ, reke ngũthererie ũmũthĩ ngwĩre Sunday, gũtirĩ mũndũ mwana ũciarĩtwo nĩ mũtumia single mother akegwatia atĩ niĩ ndĩ mwana wa single mother. Niĩ ndiendaga kwanja kũigua kĩndũ ta kĩu. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo mamu wanyu nĩ aimirwo gĩtĩo, aimirwo nĩ ũndũ waku. Akĩrĩguo. We nĩwe wagire kwĩhe gĩtĩo, korwo we nĩwe wetĩire rĩ, ũkĩhe gĩtĩo gĩaku rĩ, mamu wanyu nĩ angĩatĩagwo nĩ ũndũ waku. No weka kaũndũ atĩ ũkiugaga atĩ baba ndarĩ ho, niĩ na wakũngania. We angĩkorwo nĩ ũramenya baba wanyu ndarĩ ho rĩ, ũrarega gwĩkania nĩkĩ? Nĩwona? Tũmaũndũ tũrĩa tuothe ũreka rĩ, ta rĩu aciari aingĩ rĩ, kwaria marĩ, ona ũngĩrora nginya aciari arĩa marerete ciana me single mother rĩ, makĩrwarĩte nĩ ũndũ wa ciana ciao. Exactly. Nĩguo. Ona thoni iria mageragĩra rĩ, ona kũmenwo na rejection rĩ, makĩrejectagwo nĩ ũndũ wa ciana ciao. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, mwana ta rĩu wĩ mũciari wĩ wiki, mwana ũyũ nĩ ũramwethera, nĩ ũroimagara ũgathiĩ kũmwethera. Nĩwagerania Na tu. mwana ũyũ nĩ ũramwethera ũkamũhe gĩthomo, ũkamũhe nyũmba ya gũikara. Onokorwo rĩmwe nĩ ũrathiĩ ũkaga irio rĩ, ndĩra make, I make any sense atĩ uge atĩ ndathi kũiya tondũ mami ndanarehe irio iya ira. Nĩguo. Naona? Tondũ nĩ matiganire na baba. Tondũ matiganire na baba, baba ndarĩ ho rĩ, na baba nĩwe ũbatiĩ nĩ Maica gũtwethera mangĩrĩ rĩ, better maica than maikarire this. atĩa? Ta rĩu rĩ, ũngĩkĩrora wega rĩ, ona tũkĩrore bũrũri ũyũ rĩ, gũkĩrĩ ciana cia single mother ci nene mũno. Nĩguo. Aka Wanjikũ, Me mbere mũno, me Aumĩte mbere thĩ, mũno. akambata, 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 akambata. O agĩtĩaga, agĩtĩra, ũgĩtĩĩre mũciari ũcio ũmũmenye atĩrĩrĩ, rĩu ndikĩrĩ na baba. Atĩ akũheire basic needs ona agĩkĩrĩrĩria. Ya, agĩkĩrĩrĩria, nĩwona? Na ũrona mũndũ ũcio rĩu ona akinya handũ ona arekererio class 8 rĩ, handũ ha gwĩciria ũrĩa ekũiya rĩ, areciria ũrĩa egũthiĩ he mũndũ ũrĩa ũracinĩrĩra, maikaikare nake hau akĩhakaga rangi, akĩroragĩra mũndũ ũcio ũrĩa aracina. Rũciũ nake athiĩ acine. Ũguo nĩguo mũndũ mũũgĩ. Ona ndũgĩkinyio 8 ũngĩgĩthomithio na kũu kũngĩ. Nĩ At ũgwĩthoma least na- na- mũciari ũcio nĩ nĩageretie, ũgwĩthomithia kothi and nĩageretie. sustain yourself. Yeah. Koguo rĩ, mũciari rĩ, kĩndũ gĩtwo single mother rĩ, nĩ ithuĩ tũmĩ-mistake-aga. Yes. Na gũtirĩ, nĩwona mũtũrĩre ũyũ okorwo he kĩndũ tũbatiĩ nĩ gũthoma, kaba gũ settle, gwetha solution, kũrĩ gwetha kũiguĩrwo tha. Yes. Yes. Wĩikarage Yes. wethage solution hingo ciothe. Tondũ hingo ciothe mũndũ ũtarĩ kĩndũ, Sunday, ona ngeithi ciake ihananagio na kũhoya. Nĩma, nĩma, nĩma. Ũtarĩ kĩndũ gĩaku, ona ngeithi ciaku ihananagio na kũhoya. Yes. Koguo ũngĩkĩmenya kwanyu gũtirĩ kĩndũ, na mũciari waku nĩ wakĩrĩa, nĩ single mother, nĩ ũbatiĩ wambe nawe wambe wĩke ithabu rĩa rĩrĩ. Ona andũ arĩa ndĩrathiĩ kwĩringĩrĩria harĩo rĩ, matiranyenda tondũ mũciari wakwa nĩ single mother, nĩ maramenya ndarĩ mbeca ĩ. Ndũreke njikare kĩrathi kĩrĩa ndĩ. Nĩguo. Nĩwona? Njikare kĩrathi kĩrĩa ndĩ, okorwo nĩ kanyũmba karĩa koro tũkomaga, tũgũkoma ko. Ta rĩu rĩ, ithuĩ gũikara nyũmba ya mabati o iraga rĩ, gũthiĩ kũu guothe twathire na thĩna ũcio twahĩtũkĩire na maitũ rĩ, nĩ kũgirĩtie thaa ici aikare gwake. Aca. Si amekaa kwake, amekaa vizuri. Thaa ici onakorwo mahĩtia makwa no njoerwo ikinya nĩ mahĩtia makwa, kana rĩngĩ niĩ mahĩtia makwa matuĩke rĩngĩ ndaneka mahĩtia kana ndanahĩtĩria mũndũ na etĩkĩre kuoya ikinya kana kĩrĩ, ndingĩmbure mũciari ũcio naha. Nĩguo, nĩwe ũrendera gũikara ũguo. Ĩni, tondũ rĩrĩa ndagimarire, okay, ti kũrua, kũgimara, kũgimara ngĩũrire nĩ gũceragĩrwo mũno. Na kũgimara No ũkorwo wĩ 50 na bado ndũgimarĩte hakiri. Na nĩkĩo njugaga niĩ kũgimaranga nĩ gatagatĩ ga haha na kũrora maũndũ marĩa ũraikara namo around. Tondũ ũngĩrora maũndũ marĩa ũraikara, ũmenye gũikarania namo na ũgima, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũhote kana ũkũ affect. So niĩ rĩu thaa ici rĩ, mami rĩ, okay, ona tũngĩkĩaria rĩ, mũciari wakwa thaa ici rĩ, harĩa atigĩtie rĩ, atigĩtie o kũnjĩra, Mbũgũ ũguo ũreka rĩ, ũrona tarĩ wega. No rĩu ndikũngania Ndarĩ kũhũra, ndarĩka atĩa. Ndarĩ kũhũra, ndarĩka anything. No rĩu rĩ, onawe ũgacoka ũkona atĩrĩrĩ, mũciari ũyũ nĩ ũkwenda atũra tũre, tondũ kĩrĩ na ũngĩ. Ĩ nĩguo. Nĩ ũkwenda atũra tũ atũra tũre. Rĩngĩ ũgakinya handũ ta rĩu toguo ndĩrakinyire, ndĩrona atĩrĩrĩ, reke nyambe ndĩmũhe gĩkeno hanini, ambe atũra tũre, na njoke rĩrĩ njĩtĩkĩre rĩrĩ gwĩtĩkĩra mahĩtia na gwĩtĩkĩra mistake iria ciahanĩkire nĩ ciahanĩki nĩ ciahanĩkire. Of course, ta rĩu ũngĩtegemera mũndũ mũno, disappointment nĩ ciũkaga mũno. Na haha ngwenda kwĩra aini, aini, tondũ nĩ njũĩ wĩ mũini na nĩ ũraina wega, na gũtirĩ kĩndũ rwĩmbo rwaku rwagĩte atĩ kĩa mũini ũrĩa mũnene kĩnaruo. Nĩguo, nĩguo. It's the same song, ona no gwaku no korwo nĩ rwega kũrĩ rwa mũini ũrĩa mũnene. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kaũndũ karĩa gatũmaga andũ makorwo disappointed ũini-inĩ kana ũndũ-inĩ o wothe nĩ kwĩhoka atĩ ndeka ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa ng'ania, na ng'ania nĩ tũyaine wega, nĩ ekũndeithia. Ũndũ ũcio mũndũ ũcio angĩkaga gũgũteithia, you'll be very disappointed. Na ndũgeka ũguo, Nona. ndũkaina rĩngĩ. Haya, wambia Kana kũina, ndũgeka ũrĩa ũkwendaga gwĩka. Wambia kũina, ũcoke ũririkane atĩ waingĩra studio ĩyo ti insurance wagata, atĩ rĩu aini no nginya mokage maũndũ maku kana kĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũraina wonaga ciringi gaku waikia insurance-inĩ nĩ gagũthika. He ũndũ ũrauga. Nona waikia insurance-inĩ nĩ gagũthika. Ũhoro wa gwĩciria atĩ niĩ tondũ nĩ ndainire na rwĩmbo rwakwa nĩ rũĩkaine, mbeca ciaku ciothe nĩ wathiĩ warĩa na hiki, nĩ wathiĩ kĩrabu wanyua. Niĩ ndiroiga ũhoro wa mũndũ, ndiragweta mũndũ, no kũingĩra wĩini-inĩ ti kũgata insurance. Yes. Yes. To nginya atĩ tondũ ndĩ mũini wagĩa na kaũndũ njũke ĩngĩkorwo ndirĩ mbeca na ningĩagaga. Ĩ nĩguo. Ona andũ aingĩ ta rĩu thaa ici, ta rĩu ndĩra hena andũ marani motivate mũno, mũndũ ũgwĩtwo Anwar Lawrence, tondũ Anwar Lawrence nĩwe rĩu woka kũndeithia rita rĩa mũico ngĩũka gũthiĩ Iraq, na mũndũ ũgwĩtwo Kĩengei, hena kaũndũ marahunjia. Pastor Ben. Hena kaũndũ marahunjia, nĩwona, tondũ reke ngwĩre, thikũ ici kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mamene kanitha nĩ tondũ kanitha itirakũmithia mehia. Thikũ ici kanitha itirakũmithia mehia, kanitha nĩ kĩrĩa ũrarehe, nĩwanyita? Na ndĩrakwĩra, ũngĩenda gwĩtĩkia, tathiĩ Nairobi ĩno mangĩkũhingũkĩra ngoro ũigue mũndũ anahingũra wĩra Nairobi akahinga, eh? Akuhe karũgano, nĩ egũkwĩra wega. Na rũgano rũrũ rwaku nĩ rũnene mũno wa Mbũgũ, na nguona nĩ tũgwĩka part 2 o thaa ici, ndagĩka itarĩ kũnene, tondũ ndagĩka iria tũgũcetete ndona ta ciathira. Sawa. Nĩgetha twarie tũchambue hau ũguo. Mwĩroreri, tũkwamba kũrũgamĩra hau hanini tu, nĩ tũgũkorwo na part 2 ihinda rĩtarĩ kũraihu, koguo ikara o hau. For now we are out. God bless you.